kana pimples. Yes. Okay. Haya, Wambo, sasa tafadhali guzieni kiasi kuhusu skin cancer. Inatokanga wapi na mtu anaweza jizuia aje? Wega wa skin cancer at the moment tuti na ndå ingä mena thä wa skin cancer twä na mä themba kwä ndä twarä tie haho hanjikarä te there are about 4-5 skin cancers wega he ngothi itå rä and andå mekwenda manji appreciate wä irå tå koragwo naguo rä nä mwega må no na ndä rä o må irå tondå nä tå koragwo na rä rä twä na kä ndå gä tagwo melanocytes icio nä cells cia cirehaga wä irå ngothi-inä itå they protect us from most of the skin cancers nä citå protect kuma he cancer nyingä yes å ngä thiä gwa thå ngå rä na no ngä camanagia nao rä nä marä cancers nyingä må no cia ngothi cigwä two melanoma basal cell carcinoma haingä cigwä two squamous kwina ingä cigwĩtwo kaposi rĩu na icio rĩ by God's grace they are not very common in our setup melanoma nĩ nyinyi mũno yes koguo ciĩkuo cancers ciĩkuo no rĩu rekejeria na njĩra nguhĩ rĩu ũhoro wa melanoma rĩ ũngĩkorwo na mama na yaje ku misbehave nona mama the black spots yes yaje ku misbehave ĩgĩe na enenehe kana eje gucenjia rangi kana waje gwithwa kana igie karonda yo no iciria horo wa cancer andu arĩa makoragwo na thĩna ta wa albinism kana ukorwo na kironda kia ndĩra no kana kironda kia ndĩra kĩu mũndũ no agĩe na cancer ya squamous andu angĩ magĩa na thĩna he tũthĩna tũngĩ skin conditions maritũ na ndagweta hatirĩ na thĩna tondũ ngothi ndĩraruta wĩra mwega onao nĩ magĩaga cancer tukiuga andũ a albinism nĩ magĩaga cancer ũngĩkorwo wĩna thĩna wa immunosuppression mwĩrĩ waku ũkorwo ũtarĩ na hinya nyingĩ HIV nyingĩ gwĩ cancer mũndũ agĩka atĩa angĩgĩa so kwĩgirĩrĩria kuma cancers one sun protection ũngĩkorwo wĩna pre-existing condition ta icio ndagweta ta HIV nĩ wega kũroragwo andũ a albinism nĩ wega kũroragwo kĩronda kĩa ndĩra kĩthiĩ gĩkarorwo those are very very key issues now kĩndũ ndariganĩrwo narĩ kĩndũ gĩa bata mũno nĩwona batata ciĩtagwo warts ciĩtagwo warts iria ciũkaga in the private parts icio nĩ ũgwati tondũ nĩ nyonete andũ aingĩ mena cancer in those areas koguo it's very very important ũngĩkorwo na warts ũkorwo wĩna wĩimbe harĩ in the private parts na gũkũ mbere gana kũrĩa thutha ndũgakire oro ũguo no erehe cancer so that's how you can prevent against cancer ici ingĩ na wa mũico ũngĩkorwo wĩna wĩimbe o wothe kana any growth ngothi-inĩ yaku ndũhanyũke ũkone ndagĩtarĩ wa ngothi nĩguo ĩmenyeke nĩkĩ tigwo tũmaga bica tigwo tũmaga bica wĩtwara ĩmwe kwa ĩmwe kwĩ dermatologist tarũ mũkĩbatara kũmenya mathĩna ma ngothi nĩ tũkoraga rĩmwe tũrerwo ultrasound x-rays MRIs inyuĩ mũthimaga atĩa weka wa ngothi rĩ na arwaru nĩguo na mamenye rĩ ngothi ndĩhuana mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ ngothi nĩ so special and is so specific and juga mĩrimũ hakuhĩ kenda he 10 rĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gũthimwo wambũiti ũke gwakwa atĩ njuge athiĩ ũrutwo thakame ũgekwo atĩa ũcio nĩ wĩra wa tũhũ ndĩgũteithia atĩa wona wĩ ndagĩtarĩ wĩna experience nĩ gũkwĩra ũyũ nĩ mũhare wĩnaguo nĩ gũkwĩra ĩno ĩhuana ta ĩna thĩna ũtarĩ mwega no twĩke kĩ kababs koguo test ĩrĩa ya bata mũno rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo biopsy biopsy nĩ kũruta kanyama kanini gagathiĩ gageka atĩa gagathimwo no rĩu thakame na macio mangĩ mothe matirĩ ũteithio mekaga kwanja harĩ ndagĩtarĩ yes kũrĩ mathibitarĩ maitũ nĩwamenya andũ nĩ mendire rĩngĩ kwa ndanduka kĩbiacara-inĩ but for a good dermatologist all those things are not necessary kũruta sample harĩa hena gathĩna very very important yes hatirĩ kĩndũ gĩngĩ ũkwenda na maitho maku yes thank you daktari Hi Wambo, please ask daktari, my skin and especially the face has been normal for over 28 years since I started swimming. Uso yangu imekuwa ikitoka ngozi and it's painful mostly around my nose. What could be the reason and what can I do to solve this? Yes, maybe tondũ nĩ agweta ũhoro wa swimming could it be the issue could the issue be chlorine
Chlorine nĩ irritant. Maĩ-inĩ ĩrĩkĩragwo maĩ-inĩ, and most likely that could be the cause. And kũrĩ andũ magĩaga na irritation because of use of different things. No hũthĩre thabuni ĩtuĩke irritant. Chlorine yo nĩgũtuĩka irritant. And whatever happens, it burns the skin. Kwĩ maguta andũ mehakaga na magacina ngothi. All those are contact. Indo iria ũroka nacio contact cikarehe kĩ? Thĩna. And what she can do, ona ta thabai, thabai onaguo no ũrehe thĩna. So what she can do before she goes for swimming, ehake a very good layer ta ya maguta marĩa solid. Ona maguta marĩa solid, wanjĩrĩria ndikanagweta maguta marĩa solid nĩ mega biũ atanaingĩra maĩ. A good layer. Na ndĩ na enjoy gũswim gwake. Arafu arĩkia gũswim rĩ, ndathiĩ rinse na maĩ ingĩoro wega, arafu akĩhake tũmaguta twake. Tondũ ũcio swimming pools imwe ti theru. Of course, hygiene is sometimes wanting. Yeah, but icio rĩu cioka mũno na tũmahũha, nĩmenyaga ciana ciahinga cukuru hĩndĩ ya holidays, icio nĩcio njemanagia nacio mũno. Twana swimming pool, hygiene, poor hygiene, tũmahũha, tuoka tuingĩ mũno. And speaking of ihuha ndarika na mwana kwena kahuha kanini haha, so nĩkĩ kĩrehaga mahuha by the way? Mahuha rĩ, again, mũno kũrĩ andũ arĩa makoragwo me predisposed. Look, predisposed nĩ kĩna gĩkũyũ. Nĩ mehatĩka-inĩ mũno kana me ũgwati-inĩ mũnene. One, twana tũnini under 5. Andũ akũrũ over 70. Nũkinyĩtie hau ndigua nũkinyĩtie. Andũ akũrũ. Number 2, kwĩna andũ arĩa mena thĩna wa ngothi. Andũ arĩa makoragwo na eczema rĩ, na twana tũingĩ tũrĩ na eczema rĩ, nĩ magĩana na boils or any other skin condition. Ũngĩtihia ũngĩtihia no ũndũ wa njĩra yothe injury, ona nĩ kũgĩa na kĩ? Nĩ kũgĩa na boils. But eczema, remember eczema and boils, they take advantage. Eczema ũngĩrora ngothi nĩ harĩ mwanya gatagatĩ ga cells in the body. There are gaps in between the cells. Na germs twĩ nacio. Mĩrĩ no itũ, ona gagũciarwo, ĩna germs ciothe. Bacteria, virus, fungi and what have you. So bacteria cia take advantage. Ona bacteria icio njũru nĩ tũkoragwo nacio haha around the nostrils, around maniũrũ, harĩ ingĩ na haha thutha wa matũ. Angĩkorwo wĩna break of the skin, on the skin, ũguo nĩ gũcitonyaga na boil ĩgoka. Yes. Of course, any form of mũndũ ena immunity thĩ, again you can also get boils. And cancers, HIV, diabetes also, they get those skin infections, boils issue. Yes. Thank you, daktari. Haya, nĩ kahinda ga gũthiĩ break. No twĩna ciũria kĩhĩri-inĩ ũcio nĩrĩ twĩna pages za ndio kana nĩ ciũria rĩka, no tũkũcokia harĩa tũkũhotana. Nĩtũramenya atĩ tondũ ciũria nĩ ciũrĩtio cihanaine, koguo nĩndĩramenya kĩũria kĩmwe gĩacokio hihi na tarĩngĩ nĩ ũrorĩtie similar, ndũkwagaga tip ona kana ũndũ tu gĩgũgũteithia gũkorwo gĩtaũka thĩna waku nĩ ũrĩkũ. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta Culinary Arts, Hospitality Management, Pastry and Baking, Tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Atia, ithuĩ tũragĩcemania rita rĩa mbere. Harĩ we nĩ
rita rĩa mbere no ningĩ harĩ niĩ nĩ maita maingĩ mũno. Wairimu. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Mama wenda sako. Leta kibungu. Leta kibungu. Leta kibungu. Rada bro. Leta kibungu man. Tulia bro, tulia. For me I feel like this is the best time now Brayo tutolee hii element. At least tukuone venye unakaa bro. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. We tayari gwikorea wothe ngukwira wiki direct ni gwikorea wothe ndenda ugatuka over excited no kinya korone upito toro na shira nduramu makia. Happy birthday my Rava, happy birthday. Kamudo e wanape agashokia kadi wa mugurire. Gicunjĩ gĩkĩ nĩ gĩa kerĩ. Dr. Gĩchina nĩ dermatologist, ũguo nĩ kuga atĩ nĩ specialist ona kana nĩ mũtaaramu ũthomeire specifically kũrigita mĩrimũ ĩtiganĩte ya ngothi. Nĩ akoragwo hamwe na ithuĩ gũkũ nĩwe our resident dermatologist na nĩ tũkenaga nĩ tondũ nĩ tũtaraga na agatũthomithia. So hwaĩ-inĩ tũracokia kĩũria gĩaku na nĩ kĩrĩa ũtũmaga kũgera 22488 nĩ tuoete nginya cia Facebook, social media tugakorwo tukicombine getha tũgũcokerie. So doctor, tuena kĩũria 51. Hai Wambo, mimi ukuwa na skin disease specific kwa uso na shingo na ndio zinatokea na nikimeza dawa zinaisha, but after some time zinarudi back na nimekuwa na hiyo shida since 2021. Nimeenda hosi but same ni hiyo dawa napewa. He mathina maingĩ mangĩũka ũthiũ and one of them na ngwĩciria rauga-rĩ nĩ ona pimple no ciũke ũguo no ciũka mathutho no kũrĩa ingĩ ciũka nyingĩ tarĩ mahũa ũthiũ tũnini tũmahũa tũnini na nguga no korwo nĩyo yagĩaga nayo. Kũrĩ andũ makoragwo na thĩna wa rĩrĩ nyamũ ciĩtagwo nona yeast infection, yes. Yeah, kũrĩ atumia makoragwo na thĩna ũcio nĩ ũramamenya. Yes. But the same nĩ hapenaga gwĩ twana tũingĩ andũ mĩaka 10 ya mbere kana ya kerĩ kana ya gatatũ na mĩaka kana the first decade, second and third na rĩngĩ na fourth, the same yeast cells irĩ kwaja kũrĩ andũ mena ngothi oily ina maguta mũno kana andũ mathiginaga mũno nacio yeast icio no ciĩkaga atĩa no citheũkaga mũno on the skin na makagĩa na rashes tu ũguo na hĩndĩ kwĩna ũrugarĩ tuga nĩ seasonal and maybe ĩyo nĩguo thĩna ũcio naguo andũ a Mombatha makoragwo naguo mũingĩ mũno andũ ana gũkũ Nyanza region kũrĩa kwĩ ũrugarĩ na humidity
na andå a north eastern it's very common. Yes, it's east overgrowth. So we say it's seasonal. So you just manage it and mundu anakaenda na muturire wake. Yes, yoga advantage no no to kuga babo it's yoga advantage. Now yeast yoga advantage no do wake wa moistness ukorwo na we wocio kana uhoro wa gukorwo wina maguta maingi ngothi-ini and they do the same. Okay. Yes. Thank you, Doc. So tuna kiuria kege wambo na daktari, I'm burning in between toes, legs. Nifanye aje? Ruth 76 years. Akoro daktari gicina dirahitia. Arari uhoro wa kuho hihi? No ikorwo ni kuho ucio ni umwe. Icio ni very common. Yes. And especially andå arĩa marakũra, especially nyingĩ andũ magĩkorwo rĩngĩ na tũthĩna tũngĩ twa mwĩrĩ ta cukari na indo ta icio ũguo nĩ twaririe ũhoro wa hygiene hĩndĩ ĩrĩa tũikarĩte haha ũguo. Kĩndũ gĩkĩ gĩtũma andũ maikare ũguo rĩ, no rĩu ũka na mwĩrĩ ũyũ ũngĩ rĩ, mũhare no ũke ũguo, gwĩthũa mũno, twara na kũrĩa gũngĩ. Kĩndũ gĩkĩ rĩu ndinamenya kana nĩ kuhu rĩu nona cioka mũndũ nĩ atũkaga, ĩtiguo. Gwĩthũa rĩ no guke by the way uhoro nyingĩ wa eczema yukaga twara-inĩ tũguo ko nĩ tũmĩrimũ tũingĩ tũngĩciria uhoro wa tũkaga ũguo. Then kaũndũ gangĩ 76 years rĩ no akorwo na cukari, no akorwo na hypertension. Nĩcio nĩ njega mũno kũrora, onacio no citũme kuigua kĩhĩa kũrĩa njara-inĩ. No do wa those two effects nĩ affectaga mĩkiha ya thakame and ũkagĩa kau ũguo. Koguo at 76 years nĩ wega one physician na ningĩ no wega one dermatologist. Nĩ ũhoro wa bata mũno nĩguo kũmenyeka nĩ tũndũ tũingĩ kũmenyeke what is what. Amenyeke nĩ kiki. Wow, thank you. Naitwa Karo kutoka Mucha. Nina stain shingoni na hata nikipaka dawa haziishi. Please help me. Atena doi? Stains. Hyperpigmentation gwendo ya rauga. Atita birthmark gushira kuchira ndida kuoneka birthmark gora unako. It's very failed ogeme yonake haraihu but ni ukakoraga. Wakona. Yes. When we come to tuoka he maundu ma hyperpigmentation na mone maigi. So this is also hyperpigmentation. Hyperpigmentation. Ni maigi. Ti birthmark. Your birthmark no mel is part of hyperpigmentation. She get hyperpigmentation. He mama andu na maciaragwo nayo. Na irehe mundu akorwo airĩrĩire ũguo. Ũngĩkorwo rĩu ta ka eczema kari ungana any skin disease gana wahĩire rĩ because no kũgĩa na hyperpigmentation na they affected. He mathĩna mangĩ rĩu mĩrimũ mĩingĩ inflammation ya ngothi ona ũmũthĩ nĩ nyonete 1 or 2 people ũkagĩa na inflammation ngothi ĩkarehe wĩiru wanyita. He thĩna wĩtagwo acanthosis nigricans gũtirĩ rĩtwa rĩa gĩkũyũ by the way. Those are many conditions there are many conditions cingĩrehe hyperpigmentation. Hyperpigmentation ni kuirira gukira kawaida. Yes, so the best option for this lady nĩathi one ndagĩtarĩ again a dermatologist amenye gutuania amenye ni uriku is this a birthmark. Akorwo ni birthmark there is nothing much you can do about it. Agikorwo ni acanthosis nigricans ni njega nĩ tũgũkwĩra what you are supposed to do he ndawa ũngĩhũthĩra. Agikorwo ni nyingĩ o yothe ina treatment mũndũ angĩkore. Okay. So agubatara ni ndagĩtarĩ. So tukirike ndagĩtarĩ nĩ gũkwĩra kũrĩa tũngĩmũkora. My arms are full of spots that are slightly lighter than my skin and shine in light. What are the problems? Wĩna mĩaka igana? Ndanauga. No moko makeroga mena spots iria cikoragwo cirĩ njereru makĩria gũkĩra ngothi yake. Then rĩu tuoma hyperpigmentation tuoka rĩu tu hypopigmentation. Macio nĩ maũndũ merĩ hyper na hypo kana hypo. Ĩno nĩ hypopigmentation. Vitiligo nĩ ĩmwe very common. He thĩna ũngĩ ũkaga ore tũrakũra. By the way ona itanoka ũcio rĩ na harĩ germs tu affectaga na ngothi ĩgatuĩka lighter than the rest. Ũkeruha spots imwe ũkeruha gũkĩra other parts. Ona ũrĩa nguaga tũguaga macigira ma maroka ũrĩa gũtũrĩtie harĩa mbere rĩ onaguo no ũrehe white spots on the body, especially on the arms.
nä harä rä u thä na å ngä tå gä kå ra å rä a njuä rä coka ä tuä kaga nona å rä a njuä rä ituä tuä kaga white ona mwä rä nä å thiä å gä tuä kaga kä white spots. Actually most people by the time marakinya mä aka mä rongo ena na gå thiä na igå rå å ngä rora ona magå rå maku no wendo kinyä te hau ndirona maku ta marä no warora nä å kuona andå aingä mena kä tå spots twa white na tå cainaga majority nä just a part of the aging process tondå cells sometimes our cells die off and they are not na ciotaga gwä ka atä gå coka o rä a tå rakå ra yes kuma mä aka 30 tå korwo tå rorete aya kuma ona 30 kuma 20 something go thiä na kå rongo rä you are not as young as you are so mwä rä ndåhotaga gwä cokia ta å rä a wecokagia wä ka kamå ndå kanini yes that is the reality of life. Okay. Yes. Aya, what causes growths like pimple and how do we cure them? Growths like pimple gana nä tuge pimple the pimple å cio arari å horo wa acne now pimples by the way nä cia mä themba mä ingä by the way period aca na tiga rä u we å rä acne pimples nä cia mä ena mä ingä må no tondå wa rä rä eczema no ä kå rehere pimples acne no ä kå rehere pimples nä kå rehe pimples na mathä na mangä maingä mangä rehe pimples rä u ä kå depend na nä pimple iriku nginya gwä twana tå nini no tå gä aga pimples viral infection no cirehe pimples fungal infection no cirehe pimples koguo pimple no å imbe a pimple is just a kanyamå keoete kuma ngothi elevation from the skin kwa arä a mara understand gä thå ngå that is a pimple kindu kirayoya iguru that is a pimple na tugaga kindu nyinyi gukira centimeter imwe we call it a pimple kogo hena indo nyingi cingirehe ki pimple so you have to no lazima mundu auge ni pimple ya muthemba uriku na nyingi haria iri nginya ona wati no cikure cuka tari ki ta pimples gitunyamũ tũtũ twa gũkũra tũtũ tũkoragwo twati andũ mauga nĩ twati tũtũ twothiũ ona tuo no ki no pimples kwa nĩ cia mĩthemba mĩingĩ yes good thank you daktari so gucire gukinyagira riri he pimples tugiaga tumia gatoroka kuna kahinda ka mweri tungime classify ha ruri ni acne okay acne kana pimples yes eyo ciokaga ũthiũ gĩthũri mũgongo kana gũkũ moko-inĩ moko igũrũ yo nĩyo pimple arafu marigitari magego moka haha he kindu njigua makiaria ũhoro wakio geographical tongue like rurimi wakiruhana kaundu so and also he atumia nyonete and they also ni matutumagira mbica ugakora haho guoi maybe mutumia hana tari skin yake ntaturimarima igacoka na thiini na thi na maybe both sides kana even maybe the whole face ni mo smooth guku kugi but skin guku kugi hanite tari nta I don't know how to put it nta gumeta tari no tuge turimarima ndo turimarima tu riu ri wari ruhoro wa maundu maigana mana mana so ndageri ukompea rauma geographical tongue ara muthe nyuma na kana kauma na kamwana kauma na geographical tongue it normal variant ya geographical tongue na nikio getuma nguri tondu I remember Dr. Irungo ngimuria ha kinjira riria uri korona ndagitari wa ngothi uri muria because ni tutiritaga geographical tongue na magritari ya ngothi so no tuteithanagia na go treat ke geographical tongue geographical tongue iri it's no call a normal variant normal variant ni kuga ati ndagitari normal variant ya riri atiriri tutihuananaga ithuothe ti ithuothe rutani acha and tithuothe tureirwo uguo tithuothe tureraihu undu umwe kora andu araihu na kuri aria akuhi koguo ri ona rurimi kana ciuga citu cikorwo ci different about maybe 1 to 5% atano hari andu igana no makorwo mena thina wake 1 to 5% mena geographical tongue as a normal it's normal that is their normal yes no you carry no nyingi no do infections kana ona cio ingi makorwo ne that normal variant iri magire irio hiu no cina ki hot ni ki cina firifiri na kitu kile okay iduru irio duru okay duru yes hidi mena homa
kana infections gana mareki ya nä twagä horo wa kä ndå kä rå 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 rä mä rwao nä rå imbaga na makagä na makagä na inflammation å kagä na wä mbe rå rä mä-inä rå guo na makararakwo må no na icio ciothe nä irio ciäkaga atä cithondekagwo geographical tanks nyingä nä koragwo ä common na some skin conditions wakorwo na thina tu eta psoriasis na rũmĩ rwaku rũgeka atĩa wakorwo wĩna geographical wakorwo huana ũguo so there are so many causes but the one it's a normal variant in the general population kũrĩ andũ mahuana ũguo rĩu twacoka worio ũhoro wa marima ũthiũ and nĩ common by the way andũ aingĩ mangĩkorwo na acne akona pimples andũ aingĩ makorwo na maguta maingĩ ũthiũ maruta a lot of oil and magie acne ĩyo nĩ one of the complications ya andũ mena kĩ mena acne nĩwanyita ũkorwo na pimples kũrĩ andũ magia na scars so it's a complication of acne and it's manageable yagĩrĩirwo tarĩu niĩ mũrwaru angĩũka gwakwa akorwo ena marima-rĩ na no aragĩa pimples-rĩ he njĩra ĩrĩa njagĩrĩirwo kũmũtwarithia nĩguo ndakagĩa na marima mangĩ nĩwanyita yes and mũndũ nĩ agĩthiĩ na akagĩra and narĩkia gũthondekwo-rĩ harĩ procedure cingĩkwo no amarĩca no he procedure cingĩkwo laser ingĩ twĩtaga pills ingĩ twĩtaga microdermabrasion icio nĩ procedure twĩkaga no wĩkĩre fira kũihũria tũmarima tũu so there are many things procedures ndagĩtarĩ angĩka wakĩ wa ngothi but it's interesting that ici nginya andũ a beautician no mareka atĩa no mareka and which I think ũhoro wa beauty no agĩrwo kũregulatwo in this country because people ona andũ nĩ mareka marathiĩ overboard na gũkagĩa na complications nyingĩ koguo mũndũ agĩũka harĩ-inĩ rĩu ena kĩ ena complications koguo nĩ wega gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ ũrĩa ũhitimĩte that's a dermatologist is the only person angĩhota gwĩka atĩa gũthondeka nginya tũ complication tũu yes tondũ there is a lot of damage andũ marekwo na kũu nja nĩ arĩa maragĩka ũhoro ũcio wa beauty. Okay. Yes. Thank you Daktari. Haya Wambo niĩ njĩtagwo Wangari kana wa Jose kuma Ndiriti Kirinyaga. Thĩna wakwa ũkoragwo ũthiũ kũgĩa rashes na thundo na rĩmwe ndathiĩ kwa ndagĩtarĩ anjĩrire atĩrĩrĩ ngũhũthĩra cream na hũthĩrĩte for almost 10 years na ndaga ku apply ũthiũ ũhiũhaga na tondũ ndĩ mwerũ ũgatunĩha macigo na ũkaruta thundo imwe igakorwo na mahira na ruo ngwĩka atĩa ndige cream ĩno ndeithia tu mwahota. Wangari ngwĩciria kĩndũ arahũthĩra-rĩ na nyingĩ nĩ kĩndũ kĩngĩ nyonete kwĩ amwe aitũ maheanaga nyamũ cigwĩtwo steroids ũthiũ nĩ njega cihonagia tũndũ tũingĩ narua mũno no rĩu-rĩ mwĩrĩ nĩ ũthiaga ũkagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo addiction na kĩagĩa na addiction andũ nĩ mahũthĩra nyingĩ mũno nĩ steroid ndinagweta ti ndawa no nĩ nyingĩ cia in the market and no yo mĩkoragwo ĩno yendagio gũkũ taũni wathiĩ pharmacy wathiĩ wa ndagĩtarĩ wa pharmacy ndeithia ndĩna karacia hagakũhe nĩ steroid na most likely nĩcio Wangari arahũthĩra ũrĩa ingĩmũhoya nĩ cigũkuonia no ciĩ complications nyingĩ mũno yes nĩ ũkwerũha tani ona makĩria no gũkorwo na mathĩna maingĩ nginya nĩ ũkũgĩa nderu ũthiũ no aigua ũcio atũraga na rashes na pimples kũu ũthiũ no aigua gũtunĩha ũthiũ akahiũha ũthiũ nĩ nyonete nginya mũndũ wĩna stretch mark ũthiũ nĩũndũ wa kũhũthĩra kĩ nyamũ icio Wangari ũkwenda ũthiĩ wone dermatologist na gũteithia kweheria harĩ cioro wega na kũhe ndawa cigũteithia ũthiũ waku ikare wega ona ũtarĩ na ndawa atĩ no maguta tu ũrĩhakaga na ũkorwo ikarĩte wega. Okay. Yes. Thank you Daktari. Haya twina kĩũria kĩngĩ. Hi Daktari, my name is Josephine. My 3-month-old baby has a pink reddish skin behind the head na sometimes ni kama it's itchy na akijikuna against the kofia inatoka damu. What should I do? Should I be worried?
you should not be worried. Twana tuigiri ni tuko na birthmark na hau. Twana tuigi eta was stock bite. Ara mametiri ogo meciragia he nyoni eta was stock. Marobo stock or whatever kirita kiugo na ikuaga mwana on enyitete na ki na haha na gigo. So the people adwa kumana goko wathugu nio mametire stock bite like that one. No nyingi ni birthmarks. No urenyonete most of birthmark ici ri andu aingi ni magia na twaraje na hau uguo. Rege guo ici tukoragwo nacio ri is kona to tax. Ora to nyambo to kwa lebo. Tuingi tukoragwo ona guo ikoro ya cotton kakoragwo ge synthetic. No gakorwo ge kamwe karehaga ki irritation. No kanyita gaka tunyamu rune gukwani ate. Badrari go gire dirate na gikuyu. Na gikuyu. Tunyamu turebeko twikarago guo na hathi. Yes, turebeko turebeko. Turebeko. Ne turehaga irritation tuingi ti cotton. Ko ni nyona tona tuingi tukia na kalaje hau. Yes. Koguo madam ndageke ndakamake. Asha. Ona hanini no eheragie turebeko tu kuma ngoini ciake. Number 2 ona ko ne feeder raikirari ne the pure cotton. Ati no aramuikara de kurehe ki irritation. Number 3 ko hakaga tumaguta frequently. Ne maguthoreka as a barrier between the skin na kira kirona haria thutha kwaka maguta maita maigi. And of course in hari dawa iria tukiaga mundu na thina ucio goko thirite by mwaka ugithirari tuko tuthie those birthmarks tugeka atia tukathira. Okay, asante jitekire ndagitari tucoke nayo wona twarikia break ino ya keri nigeta tugicoka gikurukire gicunje gia gatatu nae muroreri tukuga ati tondu turacoke ici ati we limited kuria tondu na kiria kuria no tugukuigira thefu-ini itu nona ntuigacire ciothe na hakinya kahinda ga gucicokia tugacokia na kiuria gekugwira gatigititeithagia rowe woria uragiria andu aingi koguo ni wega gwitikira guthiaga na mbere na kuria on behalf ya andu aria angi matakuhota kuria turacoka riu tugathi hanene. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Maria tukuhariirie inoro hwaine ndege ya ruhonge rwa Amref kugwa itũra-inĩ rĩa Mwĩhoko Gĩthũrai na kũgwĩra nyũmba. Kenya gũthima na hinya na Angola kĩharo-inĩ gĩa Kasarani ngucanio-inĩ cia CHAN. I want to assure Kenyans from 2023 up to onwards there is no money that has been lost to my knowledge, but we are subject to audit. Muthurimi wa mathabu ma muingi kurugama na riboti yake ĩgiĩ ungumania mutambo-inĩ wa eCitizen. Finally, nithethaga gĩkoe mũrengoti wa bendera. Waende hata na bendera ya serikali. That one cannot happen. No twende kuona thirikari ikiruta wĩra na justice. Na cukuru wa secondary wa watu Kanyere gũtahwo mbathi nĩ ũndũ wa mathirĩ. Migunda ndethiraga nĩ goro ĩgĩaga gũkũ nĩ Kĩnamba Nyahururu kũrĩa twakwenderia ploti ya 1/8 acre na thogora wa 130. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ inyuothe mwanagũra gũkũ Kĩnamba nĩ tũkamũhe taito mweri 16 wa Agosti na nĩrĩo ofa ĩno ĩgathira. Tũgacoka twakũririkania kũrĩa Nairutia twakwenderia 400,000. Nairobi nakuo kũrĩa Joska twakwenderia 500,000 na no tũrĩre thimũ 0701 82 82 82 tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro.
Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Niwega Ngai, ni kuria wanaturuta, ona ningi ni wega ni kiroire wanatukiria. He hindi tutamenyaga ati no tukinye haria tukinyite, ni tuonaga tari iro tutwari nacio, no we nduhana mundu. Tuteithie gukwihokaga, tuohagire Ngai ni gugutetagia hindi iria mathina matuhatika, turirikanagie ona mathina-ini macio ukoragwo hamwe na ithui. Kwegera ni wega Ngai ta rugambi rwa thimu yaku, hihinya *860*287#. Ugakorwo coketie bangiri ciakwa, ningoka muthenya wa rucio. Na nindakwira wakorwo ta coketie bangiri icio, ngatigirira ati ritwa riaku ndariha kandoro, na riria andu moka gugwetha, nguo ici ciaku njiro nicio magakora. Gicunjĩ gatatu Dr. Gicina niwe twina kihwaini nigetha tucoke ciuria cigemainie na uhoro wigie mirimu ya ngothi. Daktari tuna kiuria kingi number 58. Hi Wambo na daktari, when my son was in high school his neck started turning very dark and he used to tell me he's not washing properly. Even now as a young adult all his neck is darker than the face, actually black. Could that be a skin disease? Possible. It's na pede nyonete undu to cio gakora mundu ni muiru twana tuingi turagia thina ucio guo, and ne gwarite horo hyperpigmentation, but let me talk about this one. Harimwe tureta acanthosis nigricans, tigana na ritore ya githungu, no ngothi yaku ri iraikara tari velvet, ne njiro na velvet, wiro velvet. Hena twana tuingi muno twina thina ucio guo, and it's a concern. Na twana tuingi tungiona ri ni turite wega to the normal person ni ka healthy, ne andu mauga pum pum rego kirita kiu kana gaikarite wega few healthy wega gekinyire wega muno. It's a big concern tondu ituonagia ati nda twakona thutha-ini ri mwiri wake henya mwitagwo insulin no erege kuruta wira thutha-ini. It's a sign thutha-ini no ugie na thina wake wa diabetes, ma hypertension, twitaga metabolic disorder angirekereria uguo. Koguo he ndawa tuheanaga na nyingi ni agirwo kuria healthy. He maundu mangi maingi riu he teenager ri haria angi makona giko no kwerekereria kuo tugwitaga dermatologic neglect or something. Hey mwana riu ta hindi no ya hone njukura ingi mai maramonera sasa matiramaguti ona matiramona ona nini. So again no erehe ki wiru ucio no kurikana he kanyamu nguga karashi gokaga kuri andu aria maswetaga muno handu angi kugia na tunyamu na turebeko tu twa weru tu parts twa weru kurage mairaga makaira makiria. Koguo na yeast overgrowth no erehe wiru makiria. Koguo icio ni some of the causes cingire heri kariu ego he mwana ke ucio teenager young adult. So those are the maundu maria tungiciria, and there are serious concerns. Ko ni wega onekane ndagitari wa ngothi kumenyeke ni thina uriku. Angĩkorwo ni uria wa mbere ngugaga ihuana velvet
aheo kirira, you can avoid getting diabetes, mũrimũ wa cukari, by 30 or 40 years. No ndo wa gwikara uria kwagirire na kũrĩa uria kwagirire. Okay. Yes. Thank you, daktari. Twina kiuria kingi ni kihara kuma Kiambu. My son ena 3 years na ena thundo ciumagia mai kuma mwana, but for now ciumagia rimwe na rimwe agethwa ugikorwo ugikorwo wiki na ndanathie thibitari nyingi na itiri ciathira. Nekwenda one ndagĩtarĩ wa ngothi nĩguo at least cithondekwo once and for all, tondũ one ingĩrora yo na njĩra igĩrĩ, kana kau no gakorwo kena eczema, na njugire eczema mũrimũ wa allergy ya ngothi kaingĩ nĩ andũ aingĩ nĩ magĩaga boils ciũkaga cigĩthiraga, nĩkĩo nĩagĩrĩirwo nĩ kũrorwo. Na hena tumathina tungi tuingi tungiuka na uhoro wa boils iguka, immunity no ikorwo ĩ thina ukarehe boil. No kĩrĩa common mũno boils cigĩuka rĩ, nĩ ũke ngũthondeke na ngũhe ndawa ĩrĩa ĩtekũruta wĩra, na harĩ ndawa specific ya gũteithia gwĩka atĩa boils ici nĩguo cithire, to ndawa ĩrĩa yothe ũrĩheo. Ona ici cia kawaida thaa ici kwĩna kĩndũ tũreta resistance nĩ ũkahe mũndũ ndawa njega biũ no ndĩraruta wĩra tondũ nĩ tũciũthĩrie rĩngĩ mũno, na thĩna ũcio wĩkuo in our society. Yes. Okay. Kwa angĩona ndagĩtarĩ wa ngothi ekũhona, ekũthondekwo ihone na ethire biũ na thĩna mũtũrĩre wake. Okay. Yes. Eric kuma Ruiru rauga atĩrĩrĩ, I have rashes and itchy and I'm always very itchy in the whole body, mostly on the joints, and have black spots. Please help. Yo ni eczema. Yeah, hari mũndũ mũgima between 5 and above uri. Aingĩ makoragwo na eczema on the joints. Mainly on the joints. Moko-inĩ, thutha wa magũrũ, ngingo. Those are the commonest points. Nĩo nĩ ndagĩtarĩ wa ngothi. Eretherwo. Actually, juga ũhoro wa eczema rĩ, nĩ mũritũ na nĩ raithi mũno. Weretheirwo nyona ndajigarĩte wabici yakwa nĩ nguona mũndũ ndonire almost 10 years ago, agoka rĩu na thĩna ũngĩ, agoka akauga ndagĩtarĩ wandeithirie mũno tondũ wathondekire, and ũrĩa wathondekire nĩ ndagũthikĩrĩirie, nĩ twaririe, and kuma hĩndĩ ĩyo ũguo rĩ nĩ hotete gũthondeka mũrimũ wakwa, ngana wokire no gĩka atĩa no gĩthira, ndacoka rĩu tondũ ndĩna thĩna ũngĩ. Nĩ wanyita koguo rĩ eczema ĩyo nĩ manageable, mũndũ aikare mũtũrĩre mwega ũtegũtinda ũgĩthiĩ kuma kwa thibitarĩ ya Wambui, ona rĩ thibitarĩ ũgathiĩ kwa Lady, ũgathiĩ kwa ũrĩa ũngĩ, uthiete kwĩ ndagĩtarĩ gũtwarĩra kwerethera wega. Koguo that young man no athione one dermatologist. Nyoke Nairobi kora tukorwo nĩ tũkũmwerera tukirikia githĩndũko twerethera kora tũgĩgũkora. Haya, Wambu sasa sister yangu akona miezi 8 na akona miezi 8 na akona pimples kwa shingo zinafanya turn red. Now akona zingine kubwa, zingine zinakaa maroruha, zinatoa maji. What's the problem and medication? Ririkana ũrĩa ndauga ũhoro wa eczema. Ndio kwĩra harĩa mbere twana tũnini mũno tondũ nĩ nyonete tũingĩ mũno those boils, mathemitho macio ũguo. Iyo nĩ eczema, very common na repeated bacterial infection. Ore njugire angĩona ndagĩtarĩ kũmũtarĩria wega na amũhe ndawa njega na thĩna ũcio ũkĩũthirĩte. Rĩu thĩna wa these boils citaratinde gũthondekwo wega no cirehe other complications he rika rĩrĩ rĩa under 5, tondũ nĩ magĩa thĩna wa ngoro, no magĩa rheumatic heart disease. Nĩ ũndũ wa thĩna wa ngothi. Kũrĩ angĩ magĩaga thĩna wa higo nĩ ũndũ wa ngothi. Na rĩu nyingĩ ona angĩ magakorwo na thĩna mũnene mũno no ikũrage tondũ germs icio cingĩtonya thakame-inĩ rĩ nĩ gwĩka atĩa no ũgĩe na ĩtagwo sepsis, no nĩ infection mwĩrĩ-inĩ, ciĩga-inĩ, na no ĩgwĩke atĩa ĩkũrage. So ndĩndĩ cioyaga seriously. Mũndũ wĩna boils ciroka rĩ no ngene mũno one ndagĩtarĩ wa ngothi. Nginya kana gaka kamĩeri 8. Yes. Na nĩ gũthira na ũhoro ũcio ũthire na ikorwo mwega biũ. Okay. Yes. Wambu na ndagĩtarĩ mũrĩega, kĩhonia kĩa eczema nĩ kĩrĩkũ? Njĩtagwo Buni. Sorry. Yes. Oharo eczema ũguo. Rĩu kwanja racio mena recurrent mena eczema na magĩa na recurrent boils. He advice twĩkaga
na nĩteithagia mũno maybe nĩ beyond mĩario itũ tondũ he handũ ũngĩrindaga maĩ-inĩ na magateithia germs icio cigatiga gwĩka atĩa ũgaikĩra maĩ njiki ũkerinda kana hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩaria ũhoro nĩ molecules ĩyo and na nĩteithagia mũno nĩguo tiga kũgĩa na na recurrent infections ya andũ ya eczema na nĩteithagia mũno so gũtarũ nginya maĩ-inĩ ma karai kana nginya maĩ ma karai ũgaikĩra kajiki kanini nyamũ ĩyo ĩgwĩtwo Chlorhexidine nĩguo tũmĩtaga ũkamĩkĩra mwana akerinda mwana ũcio ndakagĩa infection kaingĩ makĩria eczema nĩ ũhoro mũritũ kana nginya no ĩthambe nayo maybe tuge ti mũndũ wothe wĩna bathtub yes ona karai-inĩ nĩguo ona karai 10 liters of water ũgaikĩra maĩ karai-inĩ na nginya mũndũ mũnene nĩ egwĩka ũguo kana ona mũndũ mũgima nĩ egwĩka rĩngĩ ũgaikĩra bathi-inĩ wega eczema ti nyingĩ ũguo harĩ andũ agima ũgĩkombea he twana eczema mũno nĩ ũkuona andũ aingĩ mũno makoragwo he twana tũnini under 5 no arĩa andũ maragimara-rĩ aingĩ nĩ mahotaga ku overcome eczema yes kwa eczema nĩ mũrimũ raithi ndeke njuge nĩ raithi mũno ũngĩmenya no ũngĩaga kwĩmenya nĩ mũrimũ mũritũ mũno ũgũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ ciothe cia gũkũ bũrũri ũyũ ũthiĩ nginya arĩa kũrogana ngana gwĩka atĩa ciũguo ũthiĩ nginya Rũriũndũ and what have you but if you meet somebody na egũkwĩrethera wega ndagĩtarĩ mwega nĩ egũkwĩrethera ndagĩtarĩ wa ngothi na nĩ ũkũhota ku live well and a comfortable life ndĩrageria gwĩciria ũrĩa tukoragwo na ihonia nyũmba na tutiramenya no wĩna kĩndũ no ndũramenya nĩ ndawa Diego rĩu ta maĩ macio ndagweta tũkũmera rĩu tũkũmarutĩra hau na tũtingĩ avoid rĩ tũkũmarutĩra tũthi tũmere tũrehere imbeca tondũ rĩu rĩ tũgĩke show ĩmwe ya ngothi tũkĩgathĩria product yanyu so naitwa Joy from Kiambu niko na mtoto wa 4 years na anafura some parts of the body ni kama kuumwa na umbu lakini sio kama umbu anajikuna shida ni gani again eczema we are going back there eczema goshira ru mugithoma inywe eczema is a main topic is it anyway in pediatric age group uri it's a big one kwende thibitarĩ imwe ndathiaga ya ciana na eczema yarĩ kuo nyingĩ mũno kana gothe ndona nguga no ngomenya either nĩ eczema vitiligo na some few but eczema yarĩ ũndũ mũnene mũno eczema yũkaga na njĩra nyingĩ kũrĩ arĩa megũka na mathemithũ ona mathemithũ kũrĩ angĩ megũka na ironda kũrĩ angĩ megũka na pimples kũrĩ angĩ megũka mahunyũkĩte ta kĩga tinda rũru kũrĩ gũka na njĩra nyingĩ that is eczema and iyo ya pimples mũno rĩ tuga rĩngĩ no yũke nĩ ũndũ na gweta ũhoro wa kũrũmwo nĩ mosquito kũrĩ arĩa mena pets andũ a thikũ ici nĩ maigire chiwawa nguona no korwo nĩ ũrĩ chiwawa koguo nĩ ndĩrona a lot of ciana nyingĩ ciroka na aranjĩ nĩ ũndũ wa kĩ pets iria menacio nyũmba makarehe rĩu tũthundo tũu ũguo and kĩrĩa gĩtandĩkĩtwo mabuku-inĩ rĩ na nĩ nyonaga gwitũ mũno tondũ mabuku-inĩ maugĩte ũhoro wa pets no kĩrĩa nyonete he twana tũingĩ mũno tũragĩa na tũmathundo tu under 5 rĩ tũingĩ nĩ irio iria tũrarĩa hĩndĩ arĩa rĩngĩ nĩ tuge for example nĩ arĩa njũgũ karanga kana arĩa itumbĩ akagĩa na tũ pimples tu rĩngĩ magũrũ-inĩ ũthiũ na moko yes koguo amenye nĩ eczema yes toe kiuria kia mwisho thĩinĩ wa session ino niko na shida ya cellulitis hii bado ni ugonjwa ya ngozi juu ngozi imekauka ama cellulitis ile it's a little bit complicated no thina wa ngothi tugaga boil ni kare kanini uguo cellulitis ile ikoragwo ithiete kiuga-ini ikagera ngothi ciothe cia layers ciothe ngothi layers kwĩ ndwa twathomete haha ngothi layers cigana major 3 yes so maybe boil ile igũkorwo maybe igũkorwo ile ya mbere cellulite he gathina gagetagwo erysipelas ke hau gatagatä-inĩ cellulitis ile ithiĩte nginya kũrĩa kũriku biũ the 3 layers cia skin it's very painful
na nyingĩ cellulite uka nĩ mũndũ wĩna kathĩna kangi either ukorwo na cukari ukorwo wĩna thĩna wothe immunity ĩthĩ ukorwo rĩngĩ nĩ wa gũthĩtwo handũ wĩna kĩronda ukorwo wĩna boil ĩtathondekirwo wega. That is one of the complications for cellulitis. Yes, so it's a serious condition na ndĩthondekagĩrwo mũciĩ most of the time. Rĩngĩ nĩ kũheo ndawa cia mĩkuha cia thikũ 2 thikũ 3 arabu ende na cia kũmeria. Rĩngĩ nĩ kũmeria ive na between 7 and 14 days na ĩgoka ĩkahona. No nyingĩ no lazima tũrore nĩkĩ kĩratũma ũgĩe na kĩ na cellulitis. Good. Ndagĩtarĩ ngwĩciria no igwo concern cia andũ aitũ nĩ kũgũkuhĩ nawe mangĩgũkora. Ngoragwo harĩa mangĩngora nĩ harĩa njuge kĩ ngoretwo harĩa 5th Avenue but for sure by and gore kuu kana gore Nairobi Hospital. Nairobi Hospital. Iwathi uthi wega na ona ofici cio njerũ gũthiĩ wĩtĩkĩrĩke. Thank you. Karibu. Na yorathimo wĩra mwega ũrakiruta. Amen. Thank you. Thank you so much. Mwĩrora ritũ gũtigira hau na kĩũria gĩothe tũkoragwo nakĩo nĩ ngwĩraga maita maingĩ nĩ tũkũigagĩra na nĩkĩo rona tũgĩcokia mahinda-inĩ maya. No tũgũkorwo na kahinda kangĩ ga gũcokia ciũria na nja yaku, koguo thiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Nĩ nguonaga atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ ona wa ngothi yaku no kĩrathimo wĩnaguo ũgacokeria Mwathani ngatho. Asanti, kwaheri. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Mabati Factory. Abuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Royal Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia. Ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Royal Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700.
Modern Furniture Pacific, kambuni hurani harĩ ũthondeki na wendia wa gĩtĩ Lickliner kĩũmbĩtwo na cuma nditũ o hamwe na heavy fabric, spring cushion na high density sponge o hamwe na itĩ ingĩ ta antique sofa, chester seats, dining tables, TV stands, coffee tables, itanda na double deckers na wagũra twakũrehera o hakuja. Headquarter itũ nĩ Kibaruiro, Nyujure wa Nibs College, Nyeri twĩ Rũrĩng'ũ na Naikuru twĩ section 58. Thimũ nĩ 0716 335555 kana 0748 486829. Website nĩ www.modernfurniturepacificltd.com. Modern Furniture Pacific, hammering wood, your style. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Muriega, njitagwo Amos Karori, Managing Director, Top Care Labs, Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuĩ ta Top Care, andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care, nitugutaraga we muigithia, witikire kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor kana valuer makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ngi, ici ciothe nĩ title deed na wagura mugunda no tukune title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Atia, ithuĩ tũragĩcemania rita rĩa mbere. Harĩ we nĩ rita rĩa mbere, no ningĩ harĩ niĩ nĩ maita maingĩ mũno. Wairimũ. Nani ngũkĩte haha ngũtegere, roho nĩ ekũnyonetie no ũrĩgera kũ. Rĩu tambe ũtigane ndeto icio cia kũhikia. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Ino ni shesheni ya Inoro TV. Maria tukuharĩirie Inoro hwainĩ. Ndege ya rũhonge rwa Amref kũgwa itũra-inĩ rĩa Mwehoko Gĩthũrai na kũgwĩra nyũmba. Kenya gũthimana hinya na Angola kĩharo-inĩ gĩa Kasarani ngucanio-inĩ cia CHAN. I want to assure Kenyans from 2023 up to onwards there is no money that has been lost, to my knowledge. But we are subject to audit. Muthurimi wa mathabu ma mũingĩ kũrũgama na riboti yake ĩgiĩ ungumania mũtambo-inĩ wa eCitizen. Finally,
Nitaka gĩũkoe mũrengoti wa bendera. Waende hata na bendera ya serikali. That one cannot happen. No twende kuona thirikari ikiruta wĩra na justice. Na cukuru wa secondary wa watu Kanyere gũtahwo mbathi nĩ ũndũ wa mathirĩ. Tugagucokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra na kũnyitana ithuĩ nĩgetha tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ maingĩ meyumĩrĩtie. Wa mbere mbĩtĩka cia CHAN no irathiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ririkana yatabanio rungu rwa ngwatanĩro gatagatĩ ka mabũrũri ma East Africa, bũrũri wa Kenya, Tanzania na nginya Uganda. Nĩtũkũmenyithia ũrĩa mbĩtĩka icio ikoretwo kana irathiĩ na mbere na gũtambarũka. Ningĩ makĩria ũguo kũrĩ mũtino ũhanĩkire kũrĩa mwena wa Mwĩhoko, kũrĩa mwena wa Gĩthũrai gũkũ nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Ningĩ nĩtũgũkũmenyithia marĩa meyumĩririe na ũrĩa mũtino ũcio ũhanĩkire. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Ũmũthĩ tũrĩ hamwe na Njoki Chege, arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ciĩko. Nĩacokete mũciĩ. Twanjĩrĩrie na mũtino ũrĩa ũhanĩkire mĩaraho ya ũmũthĩ. Andũ 6 nĩ makuĩte thutha wa ndege kũgwa itũũra-inĩ rĩa Mwĩhoko gĩcigo-inĩ kĩa Ruiru thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu. Ndege ĩyo ĩrĩa ĩnĩ ya rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa AMREF ĩgũthiaga bũrũri-inĩ tũrigaine wa Somalia na ĩgũkuĩte andũ 4 arĩa othe mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo makuĩte na acio angĩ 2 arĩa mauma nyũmba-inĩ kũrĩa ndege ĩyo ĩgũire onao makua. Mĩhang'o ya ũhonokania no ĩrathiĩ na mbere ta ũrĩa Wangari Maria wa Mũigana aratarĩria. Niki makona kĩeha kĩroneka mothiũ-inĩ ma aikari a itũũra rĩa Mwĩhoko rĩrĩa rĩrĩ Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu kũrũmĩrĩra mũtino wa ndege mũthemba wa kĩbĩrĩrĩki ĩrĩa ĩgũire mathaa-inĩ ma thaa 9. Kũringana na arĩa monire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka, ndege ĩno yambire kũruta thande na nĩnĩmbĩ cia mwaki mbere ya icokete kũgwĩra nyũmba cirĩ na cikaro cia andũ. So hiyo ndege ililipukia juu and tulikuwa tu hapa Catholic. Venye lilipuka ikakuja kama imeingia kwa this plot. Whatever Jemo amesema hapa is true. Only 2 bodies, baba na mtoto, zimefoundiwa. The others ni body parts wenye walikuwa kwa ndege. That's all we can say, but I thank people of Mwehoko. Venye tumekuja tumeungana sisi wote, ambapo ni ndege tu ilikuwa inazurura ikaanza kutoa moshi juu. Once tukasikia impact sababu inaonekana, unajua sasa ile ikitoka juu inapelekwa na upepo. Ikakuja ikapika hapa, ikatoa moshi. Mĩhang'o ya ũhonokania no ĩrathiĩ na mbere ĩkĩnyitanĩrwo nĩ honge mwanya mwanya arĩ nĩ hamwe na maabitha a KDF, rũhonge rwa borithi, rũhonge rwa gũthaitĩra mogwati kaunti-inĩ ya Kiambu hamwe na honge ingĩ. Ndege ĩno nĩ ya rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa AMREF na kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ rũhonge rũrũ ĩgũkuĩte andũ 4 arĩa mekwerekeire Hargeisa bũrũri-inĩ wa Somalia. On behalf of government of Kenya, I want to pass my sincere condolences to the families of our doctors, to the families of this site where we had this fatal plane crash from AMREF. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, Commissioner wa Kiambu Henry Wafula augĩte hamwe na arĩa makuĩte nĩ mandagĩtarĩ 2, ateithĩrĩria 2 a arwaru na andũ angĩ 2 arĩa mauma nyũmba-inĩ ĩrĩa ĩgwĩrĩirwo nĩ ndege ĩno. As you are all aware, this accident happened today at around 14 hours, 20 minutes. A small aircraft was headed to our borders with Kenya, reliably informed by AMREF to Somalia to evacuate sick people. Unfortunately, this incident happened. Ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere kwenjera kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie ndege ĩno kũgwa ĩrĩa nĩ mũthemba wa Cessna Citation XLS 5Y-FDM. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Nĩtũkorwo tũkĩkũmenyithia ũrĩa ũthuthuria ũcio gũthiĩ na mbere na gũtambarũka. Thengio Wangari nĩ riboti ĩyo. Kũngena kwa ofici ya mũthũrimi wa mathabu ma mũingĩ ĩrũgamĩte na maumĩrĩra ma ũthuthuria wayo wate mũtambo wa eCitizen
uria wonanitie ati bururi uraiuma bilioni ma mbeca marihini maria matarakinya akaunti-ini ya thirikari. Ari mbere ya kamiti ya uthurimi bunge-ini ya bururi, mwandiki mukaru ministry-ini ya kigina Ndagitari Chris Kiptoo ni ageretie kuga ati matiaheirwo ihinda matherie nganja cia mbeca thiini wa mutambo uyu. Indi muthurimi wa mathabu ma muingi anyitiriire ati mucemani-ini wa mwisho wa guthuthuria mutambo ucio wa eCitizen, thirikari yarugamirirwo ni Kiptoo kuria angiatemanirie uira uria ari naguo wa gutetera mutambo uyu. Wairwa Nyambura ni aratariria. Mwandiki mukaru ministry-ini ya kigina Ndagitari Chris Kiptoo, murunawe wa wandikithia wa muingi Ndagitari Belio Kipsang na wa ICT Kipchumba Tanui nio manyuite muma wa kwaria ma the whole truth, nothing but the truth, so help me God. Makigeria gutetera thirikari iguru ria thuguri utungata na muramatire wa mutambo wa eCitizen thutha wa riboti ya muthurimi wa mathabu ma muingi kuonania ati bururi waya gukorwo utete makiria ma ciringi bilioni 11. I want to assure Kenyans from 2023 up to onwards, there is no money that has been lost, to my knowledge. There's been a question raised on what has happened between the staggered payment and the fixed pay of 50 bob. He's only given us a letter asking the vendor to implement. He's not shown us the responses to it. Ndagitari Kiptoo akiongerera ati ni ihinda riganu matahetwo gutemania wira wa gucokia ciuria cia muthurimi wa mathabu ma muingi, ndeto iria ireganitwo nayo ni athurimi aria merite bunge ati nginya mucemanio wa mwisho wa uthurimi thirikari yarugamirirwo ni Kiptoo, uguo angikorwo hari na wira wario neanwo kwari na ihinda riganu. But actually this report was shared with the Treasury and there is a submission that was made to the office. You know, sharing is one thing. We normally have a meeting where I chair that exit meeting, where we look at the report and agree. Before we finalize an audit, we have an exit meeting. And the PS was present, that meeting where I attended. We gave a management letter. We have his responses. And I can even go on record here and say there are some responses here that are contradicting the submission he has made today. Kamiti ya bunge ya bururi ya uthurimi iritwo ati mutambo uyu wari riciria ria thirikari ya President Uhuru Kenyatta na itanya riari kuhuthia njira cia kungania magoti, kunyihia thogora wa kurogota magoti na kunina uitangi na maki urogoti-ini wa magoti. Ndagitari Chris Kiptoo anyitirire ati kwa ihinda ria miaka 10 gutiakoretwo na kandarathi numu ya ya wiguano yu no kuringana munene wa watho Justin Muturi, Ruto akigeria kurehe wiguithanio mweru uramati-ini wa mutambo uyu arenda o gutobokia twara twake gitoero-ini giki. Kwa ihinda riri utongoria wa ministry ici ithatu no uhumuke, no ti kuga ati itu ria nganja riria ricuhiriire mutambo wa eCitizen ni rithengete, tondu thutha wa ciumia igiri niguo atongoria aya atatu merigiriirwo gucoka bunge-ini ya bururi kuhungwo makiria. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Egiwaero na ripoti yo. Nake Minister munene Musalia Mudavadi ogwete ni majiririe miario na bururi turegainie wa Tanzania ni na kweheria mawatho maria marahingiriria andu a nanja gukorwo makihura biacara thiini wa bururi ucio. Musalia ogwete matirenda undu bururi wa Kenya ukwirihiria kumana na watho uyu, indi marenda methe njira njagiriru ya kuiguana. Obui wa Macharia ni aratariria. Minister munene Musalia Mudavadi ni ekinyitie mbere ya kamiti ya bunge igi urumwe wa gitaru gutariria maundu matiganite maria makoretwo makihutia urumwe wa Kenya na mabũrũri mangĩ ta Tanzania na Amerika. Urumirira watho uria wiriga kurekererio ni bururi wa Tanzania wa kuruturura ahuri biacara aria matari raia bururi ucio, Musalia ugite ni undu ubatie gwetherwo kihonia na njira ya thayo hatari guikaniria miario. Let us not imagine that confrontation is the better way to go. Whatever it is, we must persistently pursue our issues diplomatically. That is important.
erite kamiti ĩno atĩ thirikari ya Kenya nĩ irenda Tanzania kwehereria a Kenya mũrigo wa kũrĩhĩra ibandĩ cia wĩra ona marũa ma ũhũri wa biacara kuo. We want to try and address a situation where Kenya is not carrying the burden alone, or Tanzania is not carrying the burden alone, or Rwanda or Uganda, because you will notice that there are some countries that are not making any, they have not made serious payments. Ciĩgiĩ ũiguano wa bũrũri wa Kenya na Amerika, Musalia erĩte kamĩtĩ ĩno ũiguano ũyũ ndũrĩ ũgwati-inĩ oro wothe, kuona ti thirikari ĩtwarĩte mũbango wa gũthuthuria Kenya thĩinĩ wa Senate ya bũrũri ũcio. There is no challenge whatsoever, and we are not downplaying the challenges that may come up once in a while. Oho no augĩte thirikari ũnyitanĩri-inĩ na bũrũri wa Uganda no marathiĩ na mbere na kũgeria gwetha kĩhonia kĩa mathĩna marĩa makoretwo gĩcigĩrĩra-inĩ kĩa Migingo. There are still issues, not just Kenya and Uganda alone, but all the three countries there. There are issues about the lake that still need to be sorted out. We still have to cover a lot on the Uganda side, Somalia side, but it's a process. Ũiguano ũyũ ũngĩkinyanĩra arauga nĩ ũndũ kwarahũra na njĩra nene wonjoria mũhaka-inĩ ũrĩa ũgekĩrwo hinya nĩ gũkinyanĩrio kwa waki wa reri ya SGR nginyagia Maraba. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Ngĩobo ine riboti yo cukuru mo nĩcianjĩtie gũtahwo kumana na mathirĩ. Aciari a thukuru wa secondary wa Watuka gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa Ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ marũrũnganĩte makĩmenereria gũtahwo kwa bathi ya cukuru ũcio nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoretwo makĩonjorithia na thukuru ũcio igũrũ rĩa thirĩ wa ciringi mirioni 1.1 magĩteta nĩ gũtiganĩrio ministry ya gĩthomo igĩrĩ-inĩ rĩa kũhonokia bathi ĩyo. Aciari acio rĩu marenda minister wa gĩthomo kwĩhĩka na kũrũgamia wendia wa bathi ĩyo ũrĩa marauga nĩ wanjĩrĩirie kamũira arĩa angĩ marandũra cukuru ũcio onao makinye kuo na kwanjia kuoya indo cia cukuru. Kamau Mwangi nĩ aratarĩria. Ndũmĩrĩri ĩno nguhĩ ya kũmenyithia thukuru wa secondary wa Watuka atĩ bathi yao nĩ yambĩrĩirie mũtaratara wa ũcenjania. Nĩ rurumũrĩte warĩ mwarĩ gatagatĩ ka aciari a thukuru ũyũ ũndũ ũmwe na aikari a gũkũ thutha wayo gũtahwo. Gatagatĩ ka ngucanio ĩno kũringana na bodi ya thukuru ũyũ nĩ thirĩ wa ciringi mirioni 1.1 ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa manarehe indo gũkũ na ũrĩa arageria gũkinyĩra. This bus was not bought by the government. This bus was bought by the community. Aciari arĩa marĩa gũkũ ciana icio ingetagwo igathiĩ mĩciĩ nĩ ũndũ wa bathi ĩno na ũmũthĩ tuĩke ndĩkũmateithia. Mahĩtia ti ma ciana citũ na ti maithuĩ ta aciari nĩ ma mwarimũ rĩ twaigĩrwo thĩna ũyũ nĩkĩ? Kibaki atigire bathi yoko Uhuru ametigire kũ? Thirikari ĩno yauga ĩthiĩ tũrĩ arakaru bathi mathirĩ ma gũkinywo ciringi mirioni 11.8 nĩ mekwambĩrĩria gwĩtahĩra indo cia thukuru ũcio. Nĩ twathiaga nayo sports, education tours. So I feel so bad today. Nĩngĩ plead na government ĩno itũ tondũ nĩ njũĩ no ĩhote nĩyo yatũreheire principal ũyũ through its Ministry of Education matũrehere Mr. Ndoga come clear the debt. If Mr. Ndoga is allowed to go free, then as a single person okewe bathi ya Watuka, another person will come and take the class. Another person gwetwo nĩ aciari aya arĩ mũrutani mũnene gũkũ gatagatĩ ka mwaka wa 2016-2020 na kũrĩa aracukĩrwo gũkorwo anyitire itemi harĩ gũtiga thirĩ wa ciringi mirioni 7.8 gũgĩkinyĩria harĩa athamĩirio. Thirĩ wa Salama Millers ndwekirwo handing over. Hĩndĩ ya handing over taking over ndwekirwo thĩinĩ wa thukuru ũyũ.
kuongenda kuga atiri Mr Doga ne umire guku ena thiri ucio no cio niguo thiri uria utukomeire muno na niguo tumite bathi ithie. Thukuru uyo uria unyihitie arutwo kuma makiria wa 400 gukinyiria arutwo 43 aria marikuo kwa ihinda riri no ugumeirwo ni macira mangi igoti-ini makwa kuri haria mana urehere indo. Aciari magikuya wakiri wa thirikari uria marugamirire ni amagarukite na ndekumateithia kurigiria indo cia thukuru ucio kwendio. Ado-ini ha Inooro TV kuma Watuka Kieni kaunti-ini ya Nyeri Njita Kamau wa Mwangi. Gimono Kamau ni riboti tuli hau hari riboti ciĩgiĩ gĩthomo na warutani a university itiganĩte guothe bũrũri-inĩ arĩa makoragwo rungu rwa kĩama kĩa UASU nĩ mendekithĩtie gũteanĩrio kwa marũa marĩa mahĩtũkĩtie kana mahĩtũkĩtie mogarũrũku ma gatiba yao makiuga atĩ ti makinyanĩru makĩenda mwandĩkithia wa ciama cia aruti wĩra Anne Kanake oro makinya ma kĩwatho. Rĩu nĩ morĩtie maabitha a ũthuthuria a DCI na nginya commission ya mĩtugo na kũhũrana na ungumania EACC kwambĩka ũthuthuria Baranginyo nĩguo gũthũrima ũnyitanĩri wa mwandĩki mũnene wa UASU Constantine Wasonga na Kanake na gũkindĩra mogarũrũku macio ma gatiba. Waithira Nduati wa Mwangi nĩ anatarĩria. Makiaria university-inĩ ya Nairobi arutani a university itiganĩte guothe bũrũri-inĩ rungu rwa kĩama kĩa UASU nĩ maikĩtie mateta mao makĩenda gũkanjwo kwa marũa ma kũhĩtũkia mogarũrũku gatiba-inĩ yao makiuga mahĩtũkĩtio na njĩra ĩtagĩrĩire. Arutani aya mokĩrĩire mwandĩkithia wa ciama cia aruti a wĩra Anne Kanake rungu rwa ministry ya wĩra makĩmũgiritania na njama ya gũthoga katiba yao kuona nĩ mareganĩte na ũkinyanĩria wa mogarũrũku macio mũcemanio-inĩ ũrĩa merĩga gũtabania. Na arĩa maugire nĩ gwitikania na marekebisho ma katiba my only 270. So clearly katiba ndia betoka. Leo turamakire muno egoro akithie guissue certificate akiuga katiba ni rabetokire. Na nekyo gitumi turauga bururi buonde omenye tondo nitukuthie kwe EACC nitukuthie kwe DCI nikienda Mrs Anne Kanake aga investigated tondo nora thaka na ofisi yake nora tumira ofisi yake nae. Maugĩte thĩinĩ wa mogarũrũku marĩa mahĩtũkĩtio na marĩa mararegana namo nĩ rĩendekithia rĩa mwandĩki mũnene kwĩongerera mĩaka ya ũtongoria ona thengia wake gũkorwo aterebete kĩama gĩkĩ kwa mĩaka 10 rĩrĩa atigĩtie ihinda rĩa mĩeri 4 itĩna rĩake rĩkũnjwo. Nia andũ mathomete turenda gũkorwo tũgĩcenjia wathani after every 10 years tukagĩa na new team. Uguo ni ũru mũno gũtuĩka mũndũ ũmwe nĩ wetĩkĩrio nĩ thirikari tondũ tũragweta thirikari tondũ an officer of the government nĩ arathiĩ against watho gũcokia mũndũ wabici atagĩrĩire gũkorwo wabici. Rĩu nĩ morĩtie rũhonge rwa ũthuthuria DCI na commission ya gũthũrima mĩtugo na kũhũrana na ungumania EACC gũtabania ũthuthuria mũkinyanĩru wa ũrĩa area ya matuire matua mũgarũ na wendi wa arutani oro hamwe na mĩthingi ya gatiba ya UASU. Ngĩribotera Inooro TV niĩ njĩtagwo Waithira Nduati wa Mwangi. Thengi Waithira nĩ riboti. Tũkoba twĩkĩre ũkinya hau tũkinyĩte na ũririkane mbĩtĩka gatagatĩ ka Angola na Kenya no irathiĩ na mbere na gũkinya ndagĩka ĩno mafunganĩte bao 1-1. Kenya kafunga Angola nayo Angola ikafunga Kenya o timu bao 1. Tũikĩria ona twacokerie tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũrĩ namo. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites you to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock, worship ministers Chris Shalom and Kerstin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Hihi nĩũĩ atĩ kambuni ya Progressive Credit nĩ iheanaga ngombo cia mĩthemba yothe. We ũrabatara mbeca cia kũhũra biacara, kũgũra stock, LPO financing, agribusiness loans, school development loans na landlord kana landladies loans.
Gwa Progressive Credit ndogweti indo nyingi no heagwo ihinda iraya ria kuriha urehete logbook kana title deed security. Hora 0700 600 900 kana wandike SMS ina kigo loan kuri 23083 o apply oriu. Progressive Credit, taking every step with you. Neramatagwo ni Central Bank of Kenya. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Big or small, you can jenga your dream home affordably with our 10.5 million Kenya shillings loan limit. Now usifinye budget, 105% financing yetu inakava full house amount na hata part of the closing charges. Kama umetense juu ya kulipa loan, tuliza. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. Call us on 0711-087-000. KCB, for people, for better. Muri wega, nijitagwo Ngugimu Tereba na nguwa na matatu cia Juja Farm. Beba. Na riu muthenya umwe ndwira ni ndaicemanirie na andu a fahari na umete gutwara andu site. Kimoria kae mukina migunda na guku makinjira ato ni ndakiri na thiri makindirira namba yao. Andathie ngimahure makinjira njere wabici-ini ciao. Riria ndathire kuu ngigwa ndakena muno ngiona kionekithia kwa na kiroto giakwa gia kwigwatira ga plot ngita gakwa ni gakinyanira. To ni maheire payment plan njega ya kuriha o kahora. O nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tukwirire ni kingi cia concrete twagotemera barabara wega na cine gataito kamwe tuhurire thimo namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building, third floor, office number 27. Fahari Homes, tuwe sawa. Guess what? Citizen Duka now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduka.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duka, the home of discount. Hena indo cia mutumia ndona guku mucii riu tanjira gatagate kanyu ri nuriko cioreketie kuhikania Riu nie ndikinyetie miaka ya kuhikania. So everyone thinks that I have 2 million in my account. Na ndio ndiri kindu. Umwe ni kunengera pesa ciakwa. Nie ndiri pesa ingekunengere. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okumariria murumo wa mbere wa nduthi waigwikire bururi-ini, ethi na akuru mamenyire nirio na o mundu akigwatira icembe ria kwimathira. Ringi ni uthira wakuira handu ndarenda mundu rakua mathate nicio turiaga nicio tunyuaga. Ngumo ya jeshi cia nduthi igicoka gutambata mwaki wa githaka. Umuthi uyu enyitirire ratiri yotonga wa bururi ndukahaguke. Ogwo hangigia mundu kana andu meyumerie gikundi marejeste maigwe ithe turi mombaga ng'ong'o batari makinye mbei. Itanagira na Julius Kareithi wa munene o wakana mohoro-ini ma Inoro thaa 3 tugithambira iria-ini ria ukui tabarĩra-ini ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Itocokereria tuthi na mbere na gukumenyithia maria mangi tukuhariirie tutware kure kaunti-ini ya Nyandarua kuria thirikari ya kaunti iruguritie kiganda kieru kia waki wa mahiga muthemba wa kabro hamwe na kuruguria barabara igiri cia rami gicagi-ini kia Huruma mwena wa Karau. Tabarĩra ici ikinyanĩirio kuhitukira mubango wa kugacĩrithia riri wa tauni ino uria uretwo KISIP na uria urugamirirwo ni bengi nene ya thi
Simon Gure no ina riboti no na njira ndikeru. Andũ akũrũ arĩa marĩ na mawathe na ciana cia ngoriai arĩa matakoretwo makiamũkĩra mbeca cia Inua Jamii. Gavana akĩaria Badilisha nĩwe ũrugũrĩtie tabarĩra icio akiuga mwanya na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Kĩganda kĩu nĩ gĩkũnyihia mahũthĩro ma thirikari ya kaunti ya Nyandarua ma kũgũra mahiga ma kaburo kuma kũrĩ kambuni cia andũ kĩũmbe. Kaburo plant ĩyo rĩu nĩ tũrethondekera kaburo, ũguo tũrĩgũraga thimiti, tũgekĩra framework ya kũgũra thimiti na mũthanga na dust. Na tukire na youth ingĩ mũno atũko tũkĩhe mawĩra hau wa gũthondeka kaburo icio. Ongereire atĩ itanya rĩake nĩ gũtigĩrĩra mahiga mau nĩ mahũthĩka mĩako-inĩ ĩtiganĩte ĩrĩa nĩ hamwe na thoko, mĩtaro ya kunithĩria maĩ ma gĩko na barabara cia mĩkĩra. Na gĩtũmi kĩa kaburo plant ĩyo nĩ tũrenda gũcokia cost ya gũthondeka taũni citũ thĩ, ĩrĩa ĩmwe nĩ ta gũkũhuruma kũrĩa mĩena-inĩ kana tũbara twa gũtonya gũkũ thĩiniĩ na kũrĩa taũni, nĩgetha taũni citũ ithere ahũri a biacara mahote kũruta wĩra. Gĩcagi gĩa Gĩkoroni kĩa Huruma na ingĩ nĩ gĩtanyĩtwo kũgĩa na ũthiũ mwerũ kũhĩtũkĩra tabarĩra ya ciringi mirioni 400 ya kũgacĩrithia cikaro mũthubarĩ-inĩ wa Olkalau kũhĩtũkĩra waki wa thoko, gwĩkĩra matawa na kũgacĩrithia ũtheru. Ona mwena ũyũ ũngĩ wa posta-inĩ no mũtengere mbia netha taũni itũ ithere. Gavana witũ nĩ mũndũ ũnyitanagĩra na andũ arĩa angĩ, ona nera ma MCA mothe, tondũ kĩganda kĩu nĩkĩo gĩgũkaba Nyandarua ng'ima. Kũu ayuthi aitũ kũrĩa guothe municipality ĩrũmĩte nĩ mekũheo kaburo netha mataũni ta Injinia, kũndũ ta Mairũ-inya, netha Nyandarua itũ ĩteithĩke. Na nĩ ndĩrahoya ona mũradi wa KISIP ũgĩthiĩ, Your Excellency Governor, udirikana nĩ tũrĩ na slums kinya rũthiĩ na no wega farasi ngoje punda ĩno nĩ wodi ĩrĩa ĩkũrĩte mũno na no twende ona rũthiĩ gũkũre. Aikari a Huruma nĩ magathĩrĩirie tabarĩra iria cirugũrĩtio, makiuga ikĩro cia ũtheru nĩ cigacĩrĩte na mĩgendere ĩkahũtha. Radio Governor athuthuria nĩ gũtũnyitĩrĩra, nĩ gũtũteithia na hatarĩ nganja ona kũndũ gũtarĩ na barabara kwarĩ mĩgũnda nĩ gũthondeketwo gũgatuĩka bara. Thondekwa wega rĩ, andũ nĩ mekũhota nginya Fotio tũgũtware kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa famĩlĩ ĩmwe kuma itũra rĩa Gĩthĩga gĩkuna gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu rĩu maraikara na hahũ thutha wa nyanake kũhobanĩria mũgũnda wao wa ĩka 5 na gũthũkangia irio na indo iria ciothe irĩmagwo thĩinĩ wa mũgũnda ũcio, kũrĩa kwĩrwo ngucanio ya gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũcio nĩ acũngĩrĩirie ũnuhu ũyũ. Charles Gĩkunga wa Kariuki no ena riboti ĩno. Andũ a famĩlĩ ĩno kuma itũra-inĩ rĩa Gĩthĩga Gĩthũngũri maratara hathara ya gũthũkangĩrio indo cia mũgũnda-inĩ wao, kũrĩa irio iria marahandĩte itemangĩtwo, imwe kũmunywo na mĩtĩ gũtemwo hatarĩ kĩharĩro. Kwĩna andũ mokire rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, niĩ ngũka kũrora mami witũ ũrĩa ũtakoretwo akĩigua wega, na ndaingĩra harĩa gate-inĩ ndakora mĩtĩ itemangĩtwo yothe na marigũ na andũ kila kĩndũ gĩothe kĩhandĩtwo mũgũnda. Harĩa mũno niĩ nĩ magana ta makĩria mĩtĩ ĩyo yothe temetwo nĩ yakwa, na indo ingĩ nyingĩ mũno ta cia atumia a ciana citũ na arĩa angĩ aitũ. Thara nĩ mũtemange mũingĩ na mbembe nĩ ndemange nyingĩ. Kũringana na ene mũgũnda ũyũ maratarĩria ũrĩa mahobanĩirio nĩ gĩkundi kĩa nyanake iria marekũĩra itũmĩtwo nĩ mũndũ ũmwe makoretwo makĩgucanĩria gĩcunjĩ kĩa mũgũnda ũyũ. Mũgũnda wothe wa mbarĩ ya Gĩkang'a nĩ ĩka 16, nao nĩ marakiremu ĩka 5 nĩcio marauga nĩcio ciao, na kwĩna andũ makĩte gatagatĩ ka ĩka icio 5, na no matuĩkire kĩhingo gĩa gũtũma mũgũnda ũyũ gayane, tondũ rĩrĩa mathire kũrĩa kwa bodi gwatuĩkire kwĩna cira wĩkuo. Ũguo mendeirio ithuĩ nĩguo twendaga kuonio transfer ciothe cia mũthee, tondũ erĩ mũgũri na mwenderio, mwendia na mũgũri matirĩ ho, nĩ atumia makirĩmaga atĩ mũgũnda nĩ wagũrĩ na ithuĩ tũgakirĩmu ndwagũri ndwagũrirwo. Famĩlĩ ĩno ĩrahoya kũheo ũgitĩri na gũteithio kĩwatho, kuona makoretwo makĩguoyohio na kũheo mĩkana ya kũragwo na kũmomorerwo mũciĩ wao ũrĩa wakĩtwo mũgũnda-inĩ ũyũ.
na ndungimenya tondu main gate haria kana no ukore andu tocio mamuohetie makienda kumwananga ni muragerera njira yao na ndungimenya uria mabangite gutwika twina guoya muno ona ciana citu iria ciothe ci haha cina guoya tondu twina miaka 40 tutari tuona kihoto gitu maturite twagagagio ni andu marendaga mugunda itu kwa njia icio harari ya kwenda gutuia mugunda na njira tutoi handu-inĩ ha Inoro TV kuma Gĩthĩga Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki Gio Charles na riboti tukomba toikire ukinya hau tukinyite ndugathenge mitambo-ini ya Inoro TV ni turacokereria na riboti makiri. Muriega njitagwo Amos Karori, Managing Director Top Care Labs Kenya. Hihi niwe yuragia niki twikite ithuĩ ta Top Care andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care nitugutaraga we muigithia witikire kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor kana valuer makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ngi ici ciothe na title deed na wagura mugunda no tukuna title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. There's a kind of bank assurance intermediary that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance Intermediary for you. Get covered real good through Coop Bank Assurance Intermediary. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikayuki kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute ena gikeno ege gutagathira ngwataniro yao na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Marĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Gĩtaũ Kagiri. Ndamenyire Marindani Motors kũhĩtũkĩra kuona TV-inĩ, ngĩcoka ngĩoya ikinya rĩa gũthiĩ nginya kuo. Ngĩthiĩ ngĩkorana na mũruti wa wĩra ũmwe wa kũu, no wanyonithanirie na akanyonia ngari ciao ciothe, ngĩcikagua ciothe. Ngĩkenio nĩ ĩno rĩu ndĩnayo KDK. Nĩ thiĩte nayo mĩaka ĩrĩ na ndigwĩte thĩna wayo ona ũmwe. Na ici nĩ hotete kũgũra mburoti ta ici na ngaka, ngahota kwĩrũgamĩrĩra niĩ mwenyewe. Ngari ici ndirĩ ndaigua thĩna wacio oro na ũmwe. Ndingiuga nĩ irĩ complain, ndirĩ ndaigua. Nĩ wendo witũ ta Marindani Motors gũgũteithĩrĩria kũgĩa ngari o yothe ũngĩbatara, na twĩna ngari mĩthemba mĩingĩ. Tũcerere showroom-inĩ itũ Kiambu Road region. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana.
Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. We tayari kuikorea wothe ngukwira wiki. Direct ni ngukorea wothe wenda. Ugatuka over excited. No kinya korone ubito. Toro na shira nduramu makia. Happy birthday my Rava. Happy birthday. Kamudo e wanate. Agashokia kadi wa mugurire. Kuhungura ni tuhungurite ngongo na ngongo. Tharaka Nithi County. Kikuyu sub county. Meru County. Kihoto giaku nuwe haria kirathirira niho nakio kia jirani yaku kirambiriria. Mashira ni mariaga mbeca even emotional no twekaga drain. Tabarani amenya kihoto giaku uria twikite no uria tuguthie na mbere na gwika tugoka nginya hau hakunja na nigetha we ukorie ciuria iria irakugia na mama wa kiri maitu maria mohigireire muno thiini wa watho magagucokeria ciuria ici ndungihota kwendia kindu kia mundu akuite thiini wa tabara ya menya kihoto giaku oro muthenya wa Juma na nie kihara wa Mwangi jamba ya watho na kihoto. Twacokerie tukumanyithia maria magi turi namo. Muthafara wa M-Pesa sokoni urira kugwira miaka 18 ya motungata mekuranire ma M-Pesa werekeire gukinya muthia na umuthi kabuni ya Safaricom yatinda kuri mwena wa Kayole Mwiki na nginya Githurai. Kabuni ya Safaricom ikoretwo kinyitana na kabuni ya Royal Media Services kuhaririria muthafara uyu wa thikũ 30 wa gucokeria ahuthiria motungata ma M-Pesa na Safaricom ngatho na kunyitana nao thiini wa mwago uyu. Monica Njoki wa Njeri ni aratarĩria. Wakahinda ga thikũ 29 muthafara wa M-Pesa sokoni ukoretwo ugicera matũra-inĩ matiganĩte gũtambia ngumo ya ũtungata wa M-Pesa na Safaricom na ũmũthĩ ũyũ muthafara ũkinyĩria aikari a Kayole Mwiki na Githurai mwago ũyũ Safaricom ikĩhũthĩra mweke ũyũ gucokeria ahũthĩri a ũtungata wao ngatho na oho kumahe iheo ngũrani. Kwanza sana ningependa kwanza kuwapongeza kwa pochi imetusave hapo pa ku reverse pesa. Sasa pesa yetu haipotei, hatuogopi kuinvest in our business. Amemerekia a Radio Citizen na Ramogi FM makinyitanira kumemerekia ngumo ya M-Pesa goko M-Pesa iri na muoroto wa kwandikithia ahũthĩri milioni 50 a matungata mao goko bũrũri-inĩ. Kwa upande mmoja Safaricom katika kuadhimisha miaka 18 ya M-Pesa wanaweza kukutana na wateja wao na pia vile vile kuwajuza kuhusiana na huduma mpya ambazo wamezindua katika kusherehekea kuadhimisha miaka 18. Muthafara uyu gakinya muthia rucio na ni weregereirwo kugera Country Bus Rongai Kiserian na mwisho Ngong kuria mwago uyu gaiteka tabura. Nobody is going to be left behind. On Sunday we would like to target the youths. Our commitment is to continue to build the youth, to showcase your talent. We know you have got so much to offer. Na tuna invite my youths wote tukutane Eastlands Green Park Mall, where we shall be showcasing some of your talent as well as training you in skills that could help you continue to build your businesses. Ngirifuatira Inoro TV, retwa yakwa ni Monica Njoki wa Njeri. Egimono Njoki ni ripoti na niyo ripoti ile tukurikia na mohoro maitu ma Inoro hwaine mbakio tamutugo ni thiini wa taukiro wona shihada thaa 3 tucemane ithaa riu. Njoki Shegeni wetu manake ari mumemerekia witu na ruthiumi rotao na njira ciiko gitago muriki wa Mucoki tucemane thiini wa taukiro na 3.
out for the glass bottle with a golden crown. Check in nyuma ya Pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. My friend, we no dora vatara besha urgently. Tugatangike gororengi tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukonyiterera. Uravatara ogukorwa na logbook, tukakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari na 70% na yo import duty tukufinansaga 100%. Tuheana kwa jiangiriga na lemwe nginya milioni 10 na interesti tone oedhe muno in the market. Nairobi tuwe Information House, 3rd floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Limone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Migoda dediraga nigoro igiaga. Goko neke na banya hururu. Kule twa kwenderia bloti ya 1/8 acre na thogora wa ngirigana ria 30. No nduria mwega ni ati inyuothe mwanagura guku kinamba nitukamuhe taito mweri 16 wa August na nirio ofeno igathira. Tugacoka twakuririkania kuria Nairutia twakwenderia 400,000, Nairobi nakuo kuria Joska twakwenderia 500,000 na no turire thimu 0701 82 82 82 todo migoda dediraga negoro igiaga. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ugienda mugunda mwega wi hakuhi na tauni ukakwa Mawega Company Limited. Ugienda mugunda utari na shira ukakwa Mawega Company Limited. Ugienda mugunda wina ready title deed ni Mawega. Ugienda handu ukoroka gwa karucio ni Mawega. Handu enda sekire tena thukuru ni Mawega. Kanitha na thibitari ni Mawega. Njitagwo Ndonga, murugamiri Mawega Company Limited. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũrutaga andũ kombori-inĩ tũkamatua komborithania. Itagwo Njenga, Director Mawega Company Limited, na ithuĩ nĩ ithuĩ twendagia mĩgũnda ĩrĩa hakuhĩ na mataũni. Ũguo wenda mũgũnda gũrana Mawega Company Limited. 0798-555-444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Umenyere unie negwe wega muno. Atia, ithuĩ tũragĩcemania rita rĩa mbere. Harĩ we nĩ rita rĩa mbere, no ningĩ harĩ niĩ nĩ maita maingĩ mũno. Wairimũ. Nĩkuo gani ũrarĩria kwesike? Nani ngũkĩte haha ngũtegere. Roho nĩekũnyonetie no ũrĩgera kũ. Rĩu tambe ũtigane na tishu cia kũhikia. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. We tayari kuikorea wothe ngukwira wiki. Direct ni ngukorea wothe ndenda. Tugatuka over excited. No nginya korwo nĩ ũmbĩtwo tondũ na cira ndũramũmakia. Happy birthday my lover. Happy birthday.
kamundu we wanabe agacokia kandi wa mugurire ugakorwo coketie bangiri ciakwa nĩngoka mũthenya wa rũciũ na nĩndakwĩra wakorwo tacoketie bangiri icio ngatigĩrĩra atĩ rĩtwa rĩaku ndarĩha kandoro na rĩrĩa andũ moka gũgwetha nguo ici ciaku njirũ nĩcio magakora. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Atia, ithuĩ tũragĩcemania rita rĩa mbere. Harĩ we nĩ rita rĩa mbere, no ningĩ harĩ niĩ nĩ maita maingĩ mũno. Ũkauga? Niĩ ndĩrauga maitho-inĩ make, ona marebeta-inĩ make, nginya harĩ ciugo ciake, nginya meciria-inĩ make, tuge maũndũ-inĩ make mothe. Muku rĩu nĩ ũguo. Rĩu rĩkia. Rĩu we, no ũkorwo toĩ ũhoro wakwa. Tondũ nderĩte mũrũ wa maitũ atigĩrĩre atĩ gũtirĩ mũndũ no mwĩra ũhoro wakwa. We wĩ mũthaka. Ndĩ mũthaka atĩa? We menya ũguo atĩ wĩ mũthaka. Mũthaka ta twana, mahũa. Ndĩ mũthaka atĩa? Ũmenye indo icio ciothe wagweta, we rĩu wĩ mũthaka mũno gũcikĩra. Harĩ ndũgũ ĩngĩ njagĩrĩirwo gũkwĩra ũhoro wayo, no kũringana na ũrĩa ndĩrona anga nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩka ũguo. Koguo rĩu inyuĩ thaa ici mwĩ partners? Nĩ kaũndũ kega. Muku, Muku. Nĩũramenya ũndũ ũmwe? We rĩu ndũngĩhota kuona partner mwega gũkĩra mũrũ wa maitũ. Muku, please rĩu we. No kuga ndĩrauga. We ta mũrore, nginya ũraihu wake nĩ mwega, maitho make nĩ mathaka, mwĩhumbĩre, ahana ta Rukan. No rĩu, arĩ na ũndũ ũmwe wa kũmboa mũndũ. Hĩndĩ ciothe no marebeta, na nĩ marebeta makũnogia mũndũ. Aca, marebeta make nĩ mega. We rĩu nĩkĩ ũrageria kuuga? Ta njĩra, we hihi wĩna merĩkũ? Rĩu niĩ ndĩrauga ndanaigua marebeta make maita maingĩ. No wega, ũguo nĩ kuonania atĩ we marebeta make nĩ mathikĩrĩirie maita maingĩ. Magegania? Muku. No wega JK, ndikwaria macio. Kuona nĩ wega twarie thutha-inĩ. Ageni mahota gwĩciria atĩ tũrehire maũndũ ma bamĩrĩ na icanjama gũkũ biacara-inĩ. Nĩma. Anuj, wehe ndagĩka ithano. Na njoka tombe tũthi tũhũra tũbica. Ũka. Kamba ũreke. Atĩ Raj, ũmenye ndetagwo Raj. Nĩ Van Raj. We rĩu ndetĩte Van Raj vi, ta ũrĩa we wekire. Niĩ nyendete kũnyihia marĩtwa ma andũ. Mũndũ nĩamboekaga nĩ gwĩtwo na rĩtwa rĩothe. Nĩguo no ndũgũ yanyu nĩ ya kĩwĩra. No niĩ ndiendete maũndũ ta macio. Kana nĩ ndũgũ-inĩ kana nĩ biacara. Niĩ rĩu ndĩmwĩtaga Raj. O ũguo? Raj, tũthiĩ. Na nĩkĩ we ũtakuhĩhĩtie rĩtwa rĩaku? Exactly, reke kwĩrwo na niĩ noguo ngwĩciragia. No ningĩ ndageria gwĩciria na njĩra njega. Ndirona rĩtwa Malivika ta rĩngĩ nyihĩka. Mal, Vika,
Mal, ndigwiciria nĩ rĩega. Rĩraiguĩka rĩtarĩ na njĩra. Na githĩ we ndũranyita? Na rĩovika ũrĩa rĩraiguĩka nĩ ta mwanake. Na ndĩ wa kĩrĩu. Raj, no tũthiĩ. Hatirĩ thĩna. Tuonane. Rĩu tũngiuga nĩ kũnyihia rĩtwa rĩa mwarĩ wa maitũ. Ĩngĩhana rĩ andũ arĩa marũaga karate. Atĩa? Andũ ha Rirari ĩtarĩ Bruce Lee. Ũyũ nake rĩu nĩ tũrĩai kĩndũ. Nĩwaigua? Rĩu ũkai. nĩthikĩrĩirie no akorwo ndũrenda kũnjĩra. Aca ti ũguo. Tikuga atĩ ndirendaga gũkwĩra maũndũ maya Anupama, no ningĩ nĩndĩraremagwo. Nĩ sori mũno niĩ. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ngoretwo ngĩbanga gũkũhitha. Njĩtĩkia. Ndĩragwĩtĩkia no ndĩna ciũria no ndigũkũria tondũ nĩndĩramenya ihinda rĩrĩa rĩega rĩakinya nĩũkanjĩra. Ũyũ nĩ Mr. Teran, mũigithia witũ, na nĩarĩtũtaraga kĩwatho. Ũyũ nake nĩ mũtumia wake. Ndĩ ng'ima nĩwe ũĩkaine na kũruga pizza njega. Nĩ wega nĩ gũkũmenya. Au nĩ hega. Apostle Julius Subi of Exploits Worship Center invites you to the 21st edition of the Heavens Fire Prayer Summit 2025, beginning on the 6th to the 10th of August, themed Transformational Revival. It is an annual convergence of God's army and will take place at Uhuru Park, Nairobi, Kenya from 9 a.m. to 6 p.m. daily. The guest ministers, Pastor Robert Kayanja, Archbishop Harrison Nganga, Prophet Cindy Jacobs, Dr. Francis Miles, Lady Bishop Kathy Kiona, and Reverend Jenny Mock. Worship ministers Chris Shalom and Kestin Bogo, Kenya. For more information, call the number 0723-689-745. This is an appointed time for God's visitation. Don't miss out. Ruiru Mabati Factory. Abuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩmokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩmatigagĩrĩra mũciĩ waku nĩwagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩmakũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku ũgaukuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Kupika ni sherehe daily, lazima niweke kwa mchuzi mix kwa githeri, ongeza kalada na karoiko kwa spinach, 10 over 10 hela flavor kwa kasupu, nikiongeza roiko wataseva hiyo kuku, flavor kwa omena zile zote unazopenda, flavor wanga ajab kwa una boil maharagwe, roiko mchuzi mix unafry pia kwa chipu, pika kama roiko mchuzi mix. Hũthĩra Royco Mchuzi Mix harĩ irio o ciothe ũkenere mũcamo mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Hello, Pragia. Hello? Ũraria na nyina wa Taburinyo na ndĩgũkũkithio ko kũrĩa wanjĩrire Fahari Homes mena broti. Akona atĩa kũu? O ũrĩa wanjĩrire kũrĩ, kamaka ndakora na ũguo kũrĩ. Ona kĩndũ kĩramakagia nĩ kwaga neighbors na kamaka ona ndoka ndakora kwĩna andũ. Wow, nĩndakena kũigua ũguo. Ithe ndwakiona kwĩna cukuru
cukuru cia primary na secondary o hau na ningĩ-rĩ kanitha mũnene ta kĩũrĩa kũu na nĩ njũĩ nĩ wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa highway na thogora nĩ kirigana rĩa 60. Eni njĩtagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tũrĩ na bro tigarĩte gũkũmena wa Kigioko, tũhũre thimũ namba 0704 000 111 kana tũcereka Makis Naivas Building, 3rd floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Okiumia itakuwa hatari sana. Athaki itwa kuina nimekuruta njira njeru cia kuina. Dereva cia wira Adisia Nono na DJ Quiver makiura honi cia rwimbo. Ukatuthie rugendo-ini rũu rũiyũire nyĩmbo njega mathekania na gĩkeno. Ndũkanatige gũkenera rwĩmbo rwa Wĩrekererie. Mambo moto moto. Wĩrekererie nĩ tũcokie wĩthĩ metha-inĩ. Hena indo cia mutumia ndona gũkũ mũciĩ. Rĩu ndanjĩra gatagatĩ kanyu-rĩ, nĩ ũrĩkũ ũciũrĩkĩtie kũhikania? Rĩu niĩ ndikinyĩtie mĩaka ya kũhikania. Not everyone thinks that I have 2 million in my account. Na ndio ndiri kindu. Umenye ni kuniketa rishi. Nye ndire pesa ingekunegree. Tena ni kumumenya. Tukariganirwo pizza. Kwa makina kumenya anuji ne wito. Niĩ nĩ makire. Andũ metĩkĩtie. Atethena nĩ nini? Nĩguo. Were we sawa? Nĩkĩ? Niĩ ndĩ sawa. Niĩ rĩu ndĩrauga anuji nĩendete mũtumia waku wa tene. Koguo ndeciria rĩngĩ no ũkorwo ũkĩigua ũru. Wendo njĩre. Kĩambĩrĩria reke njuge harĩ haritũ. No rĩu ndĩ sawa. Nĩ kaũndũ kega. Haya. Rĩu ũyũ nake etagwo Mr. Sigani. Niĩ mandĩraigua ta ingĩkunyanga mũirĩtu ũyũ. Ũmenye hĩndĩ imwe ona ũngĩaga kwaria ũndũ tikuga nĩ ũraũhitha. Nĩ njũĩ. No rĩngĩ wewe thugunda hihi ndĩronaga bata wa kwaria ũhoro ũcio kana we ndĩronaga bata wa kũnjĩra. Aca ti ũguo kũhana Anupama. We nĩ ũroya maũndũ ũru. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrĩ wahanĩka mũtũrĩre-inĩ wakwa. Itendaga gũkorwo ngĩkwĩra. Ndingĩenda gũkũhitha ũndũ. Ona ingĩthiĩ handũ njigue rwĩmbo rwerũ nyendaga gũtigĩrĩra atĩ niĩ ndakwĩra. Ona ingĩambĩrĩria kũririkana maũndũ ma tene njiguaga gũka kũrĩ we na we ndũraririkanaga nĩ ũrĩ mwarĩ wa nyũkwa. Rĩu nĩ sorry mũno, sorry. Ndikwenda gũkũria ciũria, nĩ ndĩrageria gũkira no ndirĩ wĩki. Ndio mũndũ na ndingĩaga gũturwo. Ũmenye niĩ rĩu ndiraigua ũru.
niwe kwaga kunjira kiria kiranjiguithia uru niwe kuona ati ndire mukinyaniru wa kwirwo undu ta ucio umenye nie riu ndigagirira ni ndakwira maundu mothe mari ma gikeno ona kana mari ma ruo no riu ukoretwo ukihitha maundu macio maritu guo ngoro-ini yaku ukageragira ruo urio wika niki we wandora nie ndire mukinyaniru wa gukorwo ukinjira ruo rurio uragerera acaruti uguo Anupama riu nie ndirora ni urakuwa maundu niru Anupama ni ndehita ati maundu maya megie muku ngoretwo ngienda gukwira no ningi umenye riu utakiri wanjira ndirahotaga undu ucio niguo ndirageria kunyita riu niki utaranjiraga we no wage kwira Anupama uria mukoragwo munyitanire kibiacara no niki utari wera Anupama uria murata hindi ciothe Ndebika ugaga ati murata wa mundu hindi ciothe ni akoragwo ari na kihoto gia gukua mathina mothe ma muratawe umenya nie ndurite nguhete kihoto kiu no ningi we nduri wetikira kuhe ni undu wake Anuni murwa maitu ndina surprise yaku nie riu ni ndagweteria iria riria wendete ona thambutha nie ndirenda uria uka ni sorry nie ndire ndahota gukwira uhoro wa Marivika nie ndire ndeciria ati no acoke gukwo rimwe ni haritu ona we nduramenyaga Anuji ni ari mwari wa nyina kana uguo nduru nduramenyaga reke ngwire Marivika akoragwo ari muritu no umenye ati we ndaikaraga handu hamwe aikaragwo agithiaga otorie ka muthenya wa umuthi gukanaga to gukorwo we hana utanie riki ni ariganagirwo kumenya we nu ona kana kuri ari aca riu andu matiekaga uguo riria mariganirwo no mekaga uguo hindi riria marenda kuriganirwo onake no nginya hakorwo ari undu arenda kuriganirwo no undu ucio niguo arageria kurira Anuji ni akoragwo mwendete muno ithuona tutire tweciria ati no akorwo agiuka guku we riu ni muritu no nginya akorwo okite guku ena gitumi riu sister ya Anuji ni okite ndathie tibisha twirigite o thutha wa miaka mingi na niki ndirenda gutigirira ati we ni waria biu ni uria ndirona irio cia guku anga cina cama muno we nduri uracama irio cia Anupama waria ma weruta rume eo ruma Nduramenya uria umakiti ndigũbataraga gũkũmakia we no kĩrĩ mũmaku na nĩkĩ Marivika nĩ sister ya Anuji niĩ nĩ njũĩ nĩ wa maka kwaria monanie ndĩ mũmaku na Marivika ndahũthagĩra rĩtwa rĩa baba wao koguo ndiramenyaga nĩ sister ya Anuji no rĩu nĩ mwarĩ wa nyina ona korwo ti mwarĩ wa nyina ndingĩrĩ na thĩna no rĩu thĩna wakwa nĩ atĩ Anuji ndarĩ akwĩra niĩ ndĩ na mararĩ na gĩtũmi ndirakena nĩ kũmenya atĩ nĩ sister yake umenye amenya atĩ rĩu Anuji nĩ anjũĩ na njĩra njega rĩu nĩ ekũigua iganĩire kũrutithania wĩra naniĩ no ningĩ niĩ ndamarora ndirona tarĩ a nyina ũmwe matihanaine ona hanini mena ũtiganu ũyũ nake arĩtinda agĩthiũrũrũkania na atumia gũkũ araria na andũ othe ũtiga mũtumia wake kũringana na ũrĩa Bia arutaga wĩra wake niĩ ndeciragia atĩ nĩ ekũgacĩra no kũringana na ũrĩa ndĩrona rĩu arĩrutaga mawĩra mataramenyekana
mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Gũkũ nĩ Kĩnamba Nyahururu kũrĩa twakwenderia ploti ya 1/8 an acre na thogora wa 130,000. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ inyuothe mwanagũra gũkũ Kĩnamba nĩ tũkamũhe taito mweri 16 wa Agosti, na nĩrĩo ofa ĩno ĩgathira. Tũgacoka twakũririkania kũrĩa Nairutia twakwenderia 400,000, Nairobi nakuo kũrĩa Joska twakwenderia 500,000, na no tũhũrĩre thimũ 0701 828282 tondũ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga. Kamarito makwa njĩtagwo Reverend Edward Mwangi wa Irũngũ na hunjagia haha Kiambu Springs of Salvation, na nĩ ngũrĩte ngari igĩrĩ Maridadi Motors na nĩ ngari ikoretwo ciĩ njega mũno. Maridadi nĩ makoretwo na ngari njega mũno, na niĩ no njĩre andũ mathiĩ makagũre ngari Maridadi. Na Maridadi makoretwo marĩ andũ ega tondũ wa mbere makwenderia kĩndũ kĩega magũtwara njĩra njega, na makwenderia kĩndũ matiende marĩ makwenderia kĩndũ kĩũru, na nĩ andũ matangĩkũhĩngĩca. Nĩ wendo witũ ta Maridadi Motors gũgũteithĩrĩria kũgĩa ngari o yothe ũngĩbatara, na twĩna ngari mĩthemba mĩingĩ. Tũcerere showroom-inĩ itũ Kiambu Road Region. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Januari amanganagao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio Ugenda kwegera rwimbo ruru muthenya no ugakia thiini wa thimu yaku taskiza hinya *860 *411# no ririkane Inoro ni mucie wa aini othe. Tucinio kwiraga andu othe ati we ni uraihuri ithenya ria baba wanyu na kareke mwari wanyu kwa ni arageria no ti undu muhuthu ni undu wa urimu wake aratwarire wakiri bangiri icio eti urimu Shatio go ndagitari weti kirimu ni muge nie ni ndakena ni kumenya ujoyaga ta mami wanyu kwaria mathe ni nini muno noyo ima wega maingi. Guess what? Tumekana fi ni twakinya anguka na Hoduraina musie akufa juu akila mtu hapa ndani moto ai sitaki kitu kingine finish kumalo kufinish the baddest the illest the craziest dance show tukako na woko huo mwena wa 254 ni dashi mwaki go tell each and every Saturday shikwe hada dinashara na nuthu goko kwa session your number 1 TV station. Maya ni maundu mega marivika mubango waku ni mwega muno weciria maundu-ini macio no hoto hanaine no ningi kuringana na uria ndirarora mibango ino yaku yothe ndigwiciria ni idea ciaku wi wika ngwiciria ni cia nginya Mr. Sha waria ma na nikio ranji ni partner wakwa nikumenyaga nituthie ku mucie
muku pate yaku no irathi na mbere. No wega pate nĩ gũthiĩ na mbere. No niĩ wĩra wakwa gũkũ nĩ wathira. Na nĩ ndambia kũboeka. Rĩu nĩ tũinũke. Ningĩ nĩ ndĩraturwo nĩ magũrũ nĩ mĩkanya, nĩ tũinũke. Muku ũndũ ũrĩa ndĩrageria gũkwĩra. Ageni aku othe ona arĩa mũraigithia nao marĩ o gũkũ. Hatirĩ na thĩna Raji na kũrora maũndũ mothe. Raji, ĩwe ndũgwĩka ũguo? Ĩĩ nĩguo, ĩni. Nĩwona? Niĩ nĩndĩkĩtie kũmenya Marvika ekaga ũndũ ũrĩa ũramũkenia. Kwoguo gũkararania nake no gũte mahinda. Nĩkĩ wekira? We nĩ mũnini kũrĩ Van Raj. No nĩ aramũkiria, aroneka ndarĩ mĩtugo. Ithuĩ rĩu nĩ tũinũke please. Hatirĩ na thĩna, no ningĩ tũtanamba gũthiĩ. Nĩ tũtigĩrĩre, nĩ tũgĩra andũ othe ũhoro. Andũ arĩa tuganagĩra ũhoro nĩ arĩa tũtakonana rĩngĩ. No niĩ ndirathiĩ kũndũ ndĩ o gũkũ. Koguo no nginya mũgerie kũnyũmĩrĩria. Ihinda rĩega. Tuonanei, tũthiĩ. JK yũka. Rĩu no tũthiĩ. Nĩkĩ wetereire Christmas, nĩ tũthiĩ. Bye. No wega, thiĩi. Ithuĩ rĩu ona tũtirĩ na thĩna. Ithuĩ tuma ageni. Arĩa makũrugaga na arĩa othe mekũgemagia. Ũrĩa kũroneka nĩ ithuĩ tũkũmenya ũhoro wao. Tũtigĩrĩre atĩ nĩ twamaugĩra ũhoro. Bayan Pama. Marvika, na gĩkemwe nĩwe ngwethaga. Ũgũka atĩa mũciĩ? Nĩ ngũrehwo nĩ Samal. No tũtwarane. Nĩ ũka na famĩlĩ yao, nĩ tũthiĩ. No ningĩ ũmenye. Wewe sawa? Haya. Rĩu ruma rwĩmbo rũrĩkũ? Atĩ ndĩna ihoru. Na rĩu niĩ ndirĩ mũndũ. Ũrĩa ũreiga watũma ndirikane rwĩmbo rũu. Anuji na Vi nĩ makoragwo na ũtiganu. No, marĩ ũndũ ũhuanaine. Family. Mendete family ciao gũkĩra atumia ao. Nĩkĩo Vi nyonagia matharau nĩ ũndũ wa family. Ona mũthĩ Anuji agũtigania nĩ ũndũ wa sister yake. Rĩu, niĩ nĩ ndĩramenya we mũrakaru. Ti kũrakara. Nĩ gwĩtĩĩa. Andũ arĩa maumĩte ndemwe rĩmwe nĩ magaga o gũkorwo makĩririkanana. Kwoguo ngĩona arĩa mendanĩte. Nĩ gĩkeno. Anuji endete mwarĩ wa nyina kũrĩ mũtũrĩre wake. Na ũndũ ũcio ũgatũma njigue ndĩtĩĩte nake. Nĩ hega. Na nĩkĩ ũtangĩkĩra mbica ciao gĩbeti-inĩ gĩaku nĩgetha ũmonage kaingĩ. Tondũ ũndũ ũcio noguo ũngĩhota kwĩgwatĩra. We ndũnona ũrĩa Anuji agũtigania gũkũ na mathiĩ na mwarĩ wa nyina. Nĩ ngũrora mũtũrĩre wakwa Kavia. We rĩu shughurikana waku na wa Vi waku. Rĩu ũgũthiĩ kũ? Rĩu Anuji na mwarĩ wa nyina nĩ ekũmũtungata. Ona kuga nĩ ũrathiĩ gwake rĩu no tũhũ. No nĩ wega, rĩu nĩ ũgũthiĩ gwaku. We wika. Nĩkĩ gĩatũma Marvika mathiĩ mena Anuji na JK? Merĩgaine thutha wa mĩaka mĩingĩ. No nginya marie na matingĩarĩria pate-inĩ. Rĩu mami witũ athiĩ wika. Tikuga Anupama ndarĩ na wĩki. Na ningĩ ndarĩ wika. We waria ma. Anuji acemanĩtie na mwarĩ wa nyina thutha wa ihinda inene. No nginya mende gũikara hamwe. Pate yuma njega. No ningĩ nĩ mũritũ hanini. Okire na ningĩ nĩ athiĩ o rĩmwe. O mweri akoragwo bũrũri mwerũ. Wiki thiru ararĩ Paris, newe ĩngĩ Singapore. Nĩ ũroneka nĩ ũramenya mũno. Coco ti niĩ, maũndũ maya ndĩramona thĩinĩ wa internet. O ũrĩa kũrĩ. No nĩkĩ matarĩ mera mũndũ o wothe atĩ nĩ anyina ũmwe. Ona Anuji, we ndarĩ era Anupama. Kana Marvika kwĩra Van Raj. Kwĩ mũndũ hithaga mwarĩ wa nyina ũguo? No, twĩ ciana niĩ nĩ ndakũhithaga. Hĩndĩ ĩrĩa mami agwethaga nĩgetha akũhũre. We rĩu ũmenye nĩ ũrecirie mũno Rira. Wagĩrĩire nĩ ũkenerere ice cream. Niĩ rĩu nĩ ngũtwara mami kwa Anuji. Niĩ ndigwĩciria twĩna thĩna o wothe wa Anupama gũkorwo agĩthiĩ kũu. No rĩngĩ Marvika nĩ egũkorwo naguo. Ndaroneka tarĩ na hinya. We rĩu ũroneka ta ũkũrĩte. Ndũramenya ũhoro wa rika rĩrĩ. Thikũ ici matirenda gũkorwo na mĩĩrĩ mĩnene. Athuri akũrũ ta inyuĩ mũtiĩ maũndũ maingĩ. Marenda kaũthiũ gaceke, kanyoroku.
Areke muku. Ndire na thina, nie ndi sawa. Nituikara tutonanite. Weta twire, ukoretwo gika atia? Kuthie muno, nginya na marutaga wira ndege-ini, magatwika arata, ona nitukoragwo na WhatsApp group. Riu, turekinya mucii ri? Twatigie ndagika 5. Haya. Muru wa maitu, wari umenyerera. Ndauga ni sorry muno. Riu nie, kwaria mandiko muonaga. No wega. Look out for the glass bottle with a golden crown. Check in nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Ohoro mwega, leo nĩ mũkinyu na gũkũ kwa mawega twĩna mĩgũnda mĩerũ Kamuru, Joska, Mala, Kantafu, Komahin, Kitegera na Matu. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ tũgũtue mũkomborithania. Mĩgũnda ĩno itũ yothe hakuhĩ mũno na taũni na yothe ĩna title deed. Ũraigĩrĩra deposit ya 100,000 balance ũkarĩha na mwaka na tondũ gũkũ nĩkuo ndakire nĩtũthiĩ rĩu tũkarĩe ranji. Ũhoro makĩria tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza, third floor, opposite Kasarani Police Station. Kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Nidakugeithia muthikiriria wakwa amaritwa makwa ni Bishop Michael Waderi kuma kanitha-ini wa Christian Foundation Fellowship guku mucii wa Kiambu. Nidiragwitira kiungano kinene kiria gigakorwo kuria Thika Technical Institute. Nidiragwitira kiungano giki gia kuhoera arwaru, kuhoera micii itu, kunguria ciugo iria ciothe ciana uguo muturire-ini waku itagirire. Ni mweri 8, mweri 9 ona mweri 10. Mweri 8 muthenya wa Friday gajiriria kuhoera andu thaa 2 cia rucini, naguo muthenya wa Saturday gajiriria kuhoera andu rucini rwa thaa 2. No muthenya wa Sunday ni kwanjiriria thaa 6 andu mauma makanitha-ini kwao. Ngai arogwika wega na Ngai arokurathima. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Muriega, njitagwo Amos Karori, Managing Director Top Care Labs Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuĩ ta Top Care andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care nitugutaraga we muigithia witikire kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor
kana value makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ngi ici ciothe ne title deed na wagura mugunda no tukune title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimu 0708 00009. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Hena indo cia mutumia ndona guku mucii riu tanjira gatagate kanyu ri nuri kucorikitie kuhikania riu nie ndikinyetie miaka ya kuhikania. Well, everyone thinks that I have 2 million in my account. Na ndio ndiri kindu umini kunyike pesa ciakwa nie ndiri pesa ingekunengere. Shesheni ya Inoro TV. Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Ni ndimwende na ndiagiriirwo gukorwo ngigerera maria ndiragerera thaa ici. Ndira deserve more ukira muthuri wene. Ndigwitikira muturire wakwa wa tene uthukirie muturire wakwa uria uguka. Kwandika muturire wakwa weru kuma umuthi. I've been to events, but this one. Eh? Time ni dona kare na kibihevura ya behavior. Ginya kaharania keki ya kiama ya birthday. Wa? Eh? Na ndio areka ugo ni thimu arakinyira. Na thimu no urane technique ate ahore bisha. Niki ikorwa keitha. Weirdly, twakinya mucie arauma
aracoka very late ategwo mahoya kana mundu ni ombetwo aca ndigwiciria boss kana mundu areka uguo niguo erihirie urenda mwikire inde alea no nginya akorwo ni ombetwo tondu ona cira nduramumakia kwenda utwirie kahora umenye mena urata nao no boss ndukona tora overreact. I'm not overreacting, Kush. I'm 100% convinced need decodation because now I've become a laughing stock in our parliament. Hey, Muhesh. Jira baba. Nonsense. Mu MP mugima tawe ukajuria ndeto cialea. What is wrong with you? Uti ndo wafata ngejuria. Kai, ni ndirete kete ni urarikire gucoka kuria keki. Ndingiracokire ngekuo matharau. Na nik ndanarakara. Arakario niki? Arari mwena wakwa kana wa Karen? Hau nima. Ni karabatira rugame mwena waku nginya Karen e hau. Ndagiretekirire Karen akwaririo guo nokoro. Ni takiri mwana wake. Maki. Nick aranjirire ati Karen aramuguthukiire ni kuhutia thimu yake. Ma, Nitahe no ndo arahitha. Kai, takikiu. Kana ni kuria hithite lea. Nike udwaro ni thimu-ini yo. Aca. No ni aramakire muno. Ni undu uguo Karen arekuire no undu wa kuhutia thimu. Umenye Jomo arekuira wina mundu. Ati? Yes. Disappearance act ici ciaku ri ciguthi na mbere nginya ri. No uri urarakarire Nick ahutia thimu yaku. Niki urageria kuhitha thimu-ini yaku. Kush, please. Ndego ndina stress ni tigana please. Umenye Jomo aragwikuira muno. I'm not surprised. Tokoro rathire kumuhe maheni makwa niguo mu distract. Nie, hai, ngienda ki? Inyuothe mukihana uguo mwiciragia atumia ri makorwo mekite maundu ma kwihitha uri inyu mukorwo mugika. Karen, time is up. Ihinda ni rikinyu urekererie Lea. Push, please. Please just go. Era. No menye Jomo ajirire gutwirie muno koguo imenyerere na ndukagerie kuraga Lea. We riu lidio wahirira kiri fake nyamu ira ndorire kiugo-ini kia ng'ombe. We tiga kundera mathaa no igua na ndukandutithie wira wa no guo ringi no muhaka tuone Lea. Niki wagira gukwe? Tathii unjitire wita wina mutugo ndikwenderio niwe. Ni ndikuda. Fine. Ndehera mucuva. Haiya ndothie mucuva mugima kari kweno. Apostle Julius Subi of Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute